Sando mereli oda makiuria wangai uretambura maoru mode mereno matoerere oradio gioka koinga rayo todare ne watoeire boruri wakirathimo iria nyama na uke irathimo sipo otire oradi totoe tokurigithia tokenda gwitia tathuku kombo ciageni ciage wake biro igire nigo gaciaro rociaro rwebugi matu tutaiguaga idorerera keinioro kea kengoro kariokinie ngeinya kathaiga ngai tondu ni ari mbeho yake andeukaga kiugo giakwa na torumie athani make muno iwasiwaisi othamaki wa Mũrungu ũrorumanya mbothe umbongue kejeru na riri mwerũ ikurio kambure koira ya wega wake nĩtwĩre Ngai atwoere mahĩtia maitũ na tũe ũgĩ tũmenye ũrĩa wendaga na twethere kĩonia kĩa bũrũri witũ na tũgĩe na ũiguithanio wa nyũmba ya Mũrungu. Tago Kariuki Kiarutara engineer Kaigo na waithaka Hadideko aruru etago ihinda ria Ngai rwankinye wega ndagika 32 thutha wa thaa 10 cia hwaini. Karibu sana umuthi ni muthenya wa Jumaine ya tariki 16 uyu wa December mwaka wa 2025 2299 Inoro KE Juguna Irimo official na of course Karwembo ane gatagate ga kuria ugutukinyira muthenya wa Topical Tuesday kwambiriria riu nginya cia hande wega muda wa thaa 1 hwaini tutiro ndungi tugukorwo tugika utiga gukuhekirira na toguo wika gukunengereria kindu gigwitwo cash money amacio mothe magithie na mbere tuingire ndereti-ini tutigire ati maundu mothe mehanda o kwihanda mbere no Facebook Inoro FM ni gutukora twi live YouTube na gutukora ha Inoro FM WhatsApp channel ya Inoro FM ona ho gitwikania no kuona maundu maingi tukuhaririirie na no egomenya ati ha TikTok at Inoro FM tugukorwo tugicoa turi hamwe hakwa kiumbe ni hajuguna Irimo official na of course ha mundu gwitwo Karwembo Bereno. Karibu sana ni jitagwo Njuguna wa Irimo jitagwo Karwembo mukurino ndo wa mutimia omwe wa kuroterwo ciana ni kuihang'ira. Hello jambo wathuveni mwaka uyu ngurutite ngeithi maita mithemba igana undutite ngeithi yaku ya maitu na wathuveni na wanyua ni ugeretie ni withi ndukiri sawa ndi sawa mwaka ucio ona ingiaga kuruta ngeithi ngiri ni withi ndukiri na ngeithi cia mwaka that is right riu mwaka uyu ngiri twicirie kindu kingi uguthomithia onehu rugongo rwanyu kwerwo atia rugongo rwitu generally gutire bara iri kura gutimiri no riri umuthi twatinde twi very engaged ni tondu twita family twita mucie ni tondu tuiritu twakwa ri nitugwikagwo ubatizo ono wabatithirio ciana tuiritu twakwa tugwikagwo ubatizo ngeithia muthuri onehu tu nitwegaira muoyo wa tene na tene
Niwe kondu wa bata muno. Ireto donatereto atiriri. Ireto atia ireto infant baptism. Twabatithio kanitha uriku. Gwa PCA ndio magithoma gwa PCA ni uguo hau ni mabatithĩrio no makibatithio na tumayo tunyinyi na tumayo tunyinyi nake mamu wao ri akihingũrĩrwo gĩathĩ wacha sani gwaku niwe ũrĩrugagĩrwo wiki Nyonire athiĩ hau mbere nĩngũmumĩte thutha matĩna manyinyi ndekwo ũguo coka niĩ ndangĩhũndũka nake agĩthiĩ tu ngũĩ nĩ itherũ harĩ ni ndona nengerwo mwĩrĩ mwĩrĩ wa Kristo nakĩheo gathakame ka gaturume kanyinyi rĩu gwaku Ngai nĩacera nakĩheo gathakame o kanyinyi rĩu ndakĩmwĩra atĩrĩrĩ kuma ha gũthiĩ na mbere nĩ wakĩgĩa na wĩigĩrĩrĩki mwerũ wa kũrũgama ũndũ ũngĩ ndũkũrĩa gĩathĩ ũcoke ũregaregere rĩu ũtuĩke mũndũ ovyo rĩu nĩ ũkũgĩathĩkĩra mũthuri wegega ndacoka ndamwĩra atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka nĩ gĩthomo ũgũthoma na wĩigĩrĩrĩki ndũgathome pua ta irimũ tondũ ũheirwo gĩathĩ rĩ ũrehage mumo tondũ marika make nao ma mumo ũihũragie mumo gũkũ atĩ kwĩ mahoya kuma mandi nginya Friday nginya ciana itingĩrekwo ithakĩre kũu igĩkiragio itikaregere mũhunjia akĩrugĩrwo matumbĩ ndũgetĩkĩre rĩrĩ okay once in a while tiuru ngwatanĩro rĩmwe maita merĩ mwaka ta maita merĩ mwaka twaicaia icoki tondũ to gwake kũngĩkĩgwatanĩrwo tũgũkĩna mĩciĩ mĩhiĩ ndũgetĩkĩre ũguo atĩ hĩndĩ ciothe mĩcemanio ya tungatĩri ĩrĩ ũkaga gwaku mũriũ wega hau rega na ningĩ ndongera ndamwĩra atĩrĩrĩ wĩra ndikanae kũigua hĩndĩ ona ĩmwe atĩ werĩ nĩ mũthire ũtungata kwa mũtungatĩri atĩ mũmũhatĩre mũmũthambĩrie kũu ndirica ciake ithambio mũthambie thingo mũhure kũrĩa ihĩ ciake icoraga no gĩathĩ kĩrĩa mwaruta Sunday mũtungatĩri nĩ andĩke atimia erĩ agũthambia nona mũhothi ũrĩa mwahotha mũhothi ũcio mwahotha rĩ nĩ wandĩke mũndũ athambie kũ athambie kũndũ gũkũ nako nĩ gũgũthio o ta kũrĩa kũngĩ ũguothe ũrĩa ũngiuga twathiĩ gũteithia mũciari mũthenya ũmwe hihi akĩrĩ mũrwaru rĩ hĩndĩ wathiĩ ateithio no gũtigagĩtuĩka atĩ nĩ kũrĩ atimia mekagĩrĩra bura na bara rũcinĩ magĩthiĩ kwa mũhunjia na mũciari rĩ unless akorwo atarĩ ciana rĩ ũngĩ na ciana rĩ ithambie ciake nĩ mũtumia wĩna ciana ciake 12 inyuĩ mũtirĩ gatagatĩ ga ciana icio mũtirĩ gatagatĩ ga tũcũcũ twake mũtirĩ gatagatĩ ga tũmaitũ inyuĩ mũrathambia gwake na inyuĩ ona kũrutithio wĩra mũru atĩ tondũ nĩ atonya wĩtĩkio-inĩ ta wa gũkua thumu ndamwĩra be very cautious thumu mũtweku kũrĩ andũ marutithagia arĩa angĩ wĩra mũru ũrĩa ũthiginaga ngirini no rĩu rĩ nĩ ũgũkĩona ũigĩrĩrĩki nĩ ũkuona ũigĩrĩrĩki wa mũtumia hĩndĩ ĩrĩa atuĩka rĩu nĩ ahingũrĩrwo gĩathĩ ang'eũrĩrwo mũromo wa gĩathĩ na akaria ikaria rĩake rĩa mbere rĩa kũrĩa gwa BCA o ndagathĩrĩria mũndũ gwĩtwo maitũ witũ wa irimũ nĩ tondũ nĩwe ũmatwarĩte kanitha-inĩ ũrĩkũ nĩwe ũmatwarĩte kanitha-inĩ ũcio ngenagĩrio kĩndũ kĩmwe wĩona waga gũthiĩ rĩ tũũndũ twĩrĩ kamwe gũtuĩka nĩ ũrekagĩrĩria bamĩrĩ no kamahe mũhothi oneho kaingĩ na kaingĩ kaũndũ ga kerĩ nĩ atĩ nĩ ũmacapotaga rĩrĩa kũrĩ ndĩa kanitha-inĩ ũguo thĩinĩ wa kanitha ĩyo rĩ andũ matingĩũria atĩ nyina wa irimũ atĩ mũno nĩ mũtumia wao kana matinde makĩũria twana tũu nĩ marĩtaragĩrio baba yenu ni nani yule alikuwa ameketi pale akikula
Anakuliaga kwa ile kona. Ndio ni mau kona reference. Gukira ningi gukiagwo throughout. Baba yenu ni mugani ta uhindi ngiri. Ndiki kuraina githomo ya kuritaya kwa mutumia ongiri. Uria riu atirite mami. Ni atumia acio matiragwo makio baji na itabaya. No ndigwitirwo ni kurugamirwo. Aratirwo kare irigu. Ona kiria ona kana gakirengwo kirimi tungiuga atiri gatirwo. Mutumia watirite mami ri. Agutira gukira ugika wega. Wa murugamirire. Nĩ wana njũgũna nĩkũmũrũgamĩrĩra mũtumia arũgamĩrĩire mami rĩ nĩ araritayaga a while ago koguo rĩ nĩ twakĩrĩ na gĩthomo gĩaturanĩire andũ arĩrĩ andũ a diocese citagwo diocese ka districts kũrĩ districts diocese nĩ nene mũno icio nĩ districts districts different makanitha uguo 1 2 3 4 uguo icio citagwo yo nĩ presbytery parish he presbytery he parish after diocese. I think it was hierarchy ya kiria ya kanitha yanyu ri ni reganaga muno na kanitha ici ingi nona inyu mutire bishop kana archbishop inyu mukona na moderator na riu aciangi so riu no umenyire uria mugaitwo no ni njui ni hari presbytery ni njui ni hari district district ni omwaki acha ti mwaki ndio mwaki thitu kanitha umwe ugacoka rugagadwo miaki different that is right riu tugacoka tugathii riu kanitha ucio riu tugathii presbytery I think then parish or one comes before the other riu tugacoka tugathii diocese riu makanitha maria locally maria mari rungu rwa presbytery kana parish imwe ri riu matunganite mothe kwanyu matunganite kwa mutumia ucio kana kanitha-ini ni githomo kinene kia makanitha ma how around so hindi yo ri ngithie no ndacereirwo kidogo tondu ndi kawira ndarutaga sadi ngicoka ngimoima thutha mathire iti hanene kuma gwitu nginya riu kanitha kuria mathomaga so when I went ngikora atiriri coincidentally ri ni mambiriria kuria nona ni ndiguthia ngari riu ri mangithi uguo ri ogo ndina handu hangi nguthiaga ri njiraga nyina irimu atiriri wiki atiriri niguo ndigaguthenie muno utige cabi gukunja ta unengere ta acio ayuthi umatigire cabi na ndukahingie ngari nigetha ndoka ri mane njoe ngogo yo ni ndigete ni no gwithiira haya handu angi kurute kuria mbere kurute kuria ngihoerwo na ngi ni mwana arabatithio irimu kuga atiriri kai tume mwagirio maji akarada ihinda rimwe riega muno riu ri githomo kiria ri kia mutumia ucio ru akiritaya ri ngithie ngikora gwika atia ni kuria mararia riu ri ngiheneria nyina irimu ari to kou riu hindi yo hena atumia maraihura aria mekanyama haha guoko-ini karia kainainaga munene ni nguthie nigetha menye atiri kana igukindora kangiohoke agiuka riu anguire gathani nginengererio ndirica-ini ya ngoyo riu nake kaingĩ mutimia ũretikĩra gũkũhikĩra rĩ nĩ akũĩ kuna nĩ oĩ mũno ti ngogoyo ta kanyamũ kangĩrũmarũmwo ithuĩ kĩbatithio gĩa gwitũ rĩ nĩ ndĩgũtwara by the way it is a bit different isn't it not a bit very different ithuĩ nĩ ũrindwo rũĩ rũratherera ithuĩ twĩtĩkĩrĩtie nĩ rũĩ rũratherera ti lake maĩ marahĩtũka ithuĩ twendaga rũĩ maĩ marathiĩ na nĩyo twambaga kũhingĩrĩria ndia twambaga tũkahingĩrĩria ndemu tugacoka tugeka mukamura maĩ magathiĩ hau riu kunithia ona ti kunithia o rũĩ ha rũrathiĩra rĩ tukahinga andũ marĩ na rũĩ kamwena ona mwena wĩ mahiga na mahuti
tukareka riu mundu atema akihuti gigoka githingiriirie mahiga-ini uguo kuringana na uria wivu cia mai irathii ndieo nginya riria irikinya mutungatiri haha uguo githuri tondu nie nani mutungatiri witu ti muraihu muno riria rikinywo githuri tukamba tugeka riri mock baptism ya kwamba gutestidia na ndu ni mugubatithia ihe ni pio ni mukuraga ciana tagia kwa thende akibatithio ri akaugaga mauma nduvu mpararo nadi hata wewe nilikuona wapi ni wewe ulikuwa unashika watu kwa nduvu mpararo ni jikaraga riri ni undu wa virtue yora ihure na hinya ri ni jikaraga haha akuhi okay mundu abatithagio ni ahunjie ri umwaga kunyita uyu ungi ucio ungi agakuhurania wala wathie na kurungu ri mune arutagwo ndungire kwa rirute watonya na kuu ni ukuona kindu na kuu riu ndukihingite tumaitho no ngehingithia tumario achoko gaitha ugathondeka kakiria reke ciana ciuke kuri ni riu inyuĩ tondu inyuĩ ni mkio murugamagirirwo ri ithuĩ mundu ndarugamagirirwo mundu ndari murugamiriria ati wa murugamiriria kibatithio niwe witwaraga gucia procedure nyingi cia kanitha kuu gwa bithi ri ni ire mundu ukurugamiriria ta muira ni muira riu ithuĩ gwitũ ri gwitũ gutire maundu macio na to nginya ubatithia ati to we mukurino tubatithagia nginya andu matari akurino no na ndu ngiuma ruru uyu tari kiremba ona ni ukuma kirio gwika kuone ni we uria kirio gwika ko wina mehia ri mundu ndaihugaga biu ugikoteririte kunyuga biu ni atia kuri kundu kumwe nguo ciuma itari mai ugiko wina mehia uri ni kite ndani kumwe nduri wajiro ria kwanyu gukubatithanagio nie ndatheka nguo ikuma kumwe itari mai ugikoteririte ndu igwa kubatithagio wiririte ugikondo wiririte ri ubatithio ri mundu uma atari mai Kenya bengo he procedure ria nomo ukanayo riu ri nie ni ndugamaga mundu wa gatatu kuma hari mutungatiri to mutungatiri niwe ukoragwo muico ria nake muteithiriria wake agaikara muico uyu kuri andu na watungu wega uramurinda no muharuruke nake uri mutungatiri akunyite wakiraga kiro angi nao ni mari guoya riu ti kindu kiu tocemania mundu mutungu na ni kiguoya kia mai ni mukuharuruka nake na no mutherere oneho riu henda mundu kwiyumia wega riu ni tondu ngirereirwo kuu ruini nduonire gwitu ruwi ruri handu ta mai na gikombe it is true ithuĩ tutitindaga atĩ tũgĩtaha maĩ na mĩtũngi. Na nĩ mwenjaga marima do you no the water there is very clean gũtaho au rũĩ gwitũ nduonire nĩ sekondi 30 mũndũ ũkĩhagĩraga gĩtũngũrũ ũkagĩra maĩ ma gwĩkĩra thubu maĩ mwataha rũĩ nĩmo mũkũnyua ni wega na inyuĩ kũharwo gatema maĩ ma rũĩ for your information gwitũ gũtirĩ kwagĩa ti gwitũ uthaya guothe na andu aingi tukinyua mai maru itigane riu marokire makiingiraga we have been drinking water from the river ona umuthi uyu gwitu tugitago mai maru kai matari mega muno na ni matheru kuria rugongo andu matikuharwo mai-ini acha ihe cia gwitu ni njugi muno tota gwitu kungigera rui ndui ni excitement ya kwirorera gwitu ri iraciarirwo irarukoro hau na ruturaga hau na rutikihuaga mundu aunithia magathi gwake mugunda mageka atia magathi gwake mugunda hi makagera irrigation ningi makajoini mai maya maru no problem yahura dawa ukora uga ni dawa igana ati ngi contaminate rui that river is too big to contaminate mai marathi matakiri handu hamwe ni utigo kenyuireirio hahara hurira dawa ri ti undu mangigwika ogoma ruragukora ku kianda matiri mati undu mangika ninge mathia makijoinaga turui tungi magitheraga kwina tu tributary turajoini rui ru tuingi ugu kaigwa ruru rucemanitie na ruru hana rui tukibatithania rui rwahingiririo ri mutungatiri ri aingira rui ucio ngi nake akaingira assistant nani ngatigwo haka rugikaine ni nie ndetindika aria marateretha riu hathirwo muno ni hakugia matoro mundu agateretha agacoko andu no materethe macoke riu ni ndinde matindikaga ine wawa ngai abata riu ungirindwo mundu arindagwo maita matatu kanitha itu ukiragwo ritwa riria riu waheirwo ri
tonginya ubatithio nario ithu tonginya tukubatithie nario kibandi he kaundu riri ikurukagirio ritwa he kaundu ati nugu ciethigithanio cia kaundu ciena gate tukianyuko tukiathogo hera kangi hari kangi ini kariku he kaundu kangi okay mundu abatithagio maita matatu ukarindwo ukauma na tonginya wiki ati na tonginya atumia mabatithagio ni athuri ni kuri atumia abatithania kuu kwanyu acha ithu tutiheaga position women in the church ithu tukoragwo anda muthinjiri Ngai inywe ona gutira atumia ahunjia ni mukuri ahunjia mundu wina kiugo mundu teithitio na kiugo ri ni makuhunjia no matire igongona mangiruta tari akubatithania kana kwamurana kana ki hari andu manyitagwo makathiurukirio anga manyitanite omoko tuthiururi agetureti tumaru hau gatagati agaitiririo tumaguta na ruhia Witagiriria andu tuguta na ruhia ithu tuitanagiriria na ruhia na ni uko wigimura no kuria ndi ora bibilia ni andu magitagirio maguta na ruhia concept ya ruhia ri ni rikawana to ni mundu uguthire ruhia rwacomokana atiriuga akathiage nako anyuage nako kindu ukatu aza bibilia ni gwaitanagiririo maguta na ruhia atumia acio kanitha kwanyu ri ni mathiurukagirio umundu mageka ati makamuitiriria tumaguta na hia makumuitiriria aitagiririo ni muthinjiri na hindi ono kuga atia marauga atia o hindi yo turario horo wa kubatithania ndeuga cio ona wathiru iri gwenda unjira maugaga nona hari uri kinyirio ruwi kinjuri uria maugaga acha hari uri kinyirio ruwi hari uri kinyirio ruwi ithu tunginya tukoeritwa ria kibandi mundu nĩaheagwo ritwa riria ikurukirio riria waikurukirio no waikurukirio no mundu nĩaheagwo ritwa ni Ngai riu ringi no kwirwo uti muhunjia kana onawe king'ang'a-ini kana uthiri-ini ona no wirwo uthiri na eherio rimu hau ikio itawite ndakumwira twakanira atia baithe wita njira atiriri ndiki ndutira ndira ukuria korio kamwe nona hari uririkiria riu kubatithio riu Kenya begurie kotera kurio ciuria ta riu nona we ungibatithirio kanitha-ini ona urindu na kou mai-ini ungiuma wi mumu aya serious gwitu ungibatithio gwitu utetheretie ri ungibatithio utetheretie mundu ndagiaga mai is it atiriri ndauga atiriri riu njuria kiuria okay ndukuria kiuria kia wana acha ndikuria nguria kiuria kiega he kaundu mundu agikinya kinya uguo na kaguru kamwe arereti kau kangiri uguo endengia maguru matherika however nena rinda murayo urathiko hakuhe maguru arafu ri agethwathwo uguo niki githwagwo uguo ni kuga atia kiroho na twina mbeca cia changamkia Krisi cia changamkia Krisi tugukinyiria 10,000 abatige abau heriri karugano kau ga guthwathwa tie mundu thwa aca kaundu mundu ethwathwa mathire ndukihe basi kaundu tuthie na mbere na maundu mangi tabau njira ga guthwathwa ni ugoka kanitha Sunday ngutaririo kionaga gakwendia we rikare na menya no njuke na ndithwathwa uyo guo njuge cintururu Rayo todale ne watu ene boruri wakirathimo iria nyama na uki yori wana muingi muno nikio itenda guikara na atiriri na wetiga ni wira tutingionanaga andu na
wira watu tukineane mbeca tukineane mbeca uko igino na maandiko haya uge riri changamkia wakinyia haha ri uge cintururu haya sawa changamkia Krisi tugukunengereria mbeca by the way kia mari ugia serious tuke serious ketute wira tukubuto uguru batubuto ikine ukeragia awone twandikirwo marua haha ni akurino magu complainira Jeff ati tureka blasphemy we muthikiriria tambe wa mukire mbeca ici cia kuto twina cio ni turikitie guciamukira tukanengerwo mbeca ici nigetha nawe tugukinyirie na tugukunengera mbeca ici thutha wa we gwika undu muhuthu muno ni tugukuria ciuria ciegie Inoro FM ceceni hakuhi nawe ciuria icio tugukuria we nawe witikire gucokia wacokia ciuria uingire draw-ini nigetha wihotanire mbeca baribari ririkana ciuria ici citiumite ati physics-ini kana chemistry ugu ati utinde ugitigira ati ndwike television no tu maundu turi uthikagiriria guku kwa Inoro no urio kiuria kigie mumemerekia no urio kiuria kigie tafarira citu uguo ri we ndugetigire gucokia ciuria no nigetha ciuria ici nacio tugukinyirie ri ugwika atia iguka hau thimu-ini yaku ukuhura *236*2# atia oya thimu ndirenda tutwarane hamwe no na riu Christmas itigitie akuhi muno nyita thimu yaku hura *236*2# hari ciuria ukurio hau we nawe ucokie ciuria icio ukorwo ukiingira draw-ini ririkana uri ona gucokia ciuria maita maingi noguo nawe ugukorwo ukigwatira mieke mingi ya kwihotanira ona ko ni ugeretie coka okuo ugerie ringi ona ringi mweke waku noguo ugukorwo ukiambatira ndugagitikire gutigwo na thutha hura *236*2# wihotanire ririkana ciuthi no igukuire meciria uguo uthake na uigiririki giuthi giki gitigathakwo ni mundu takinyitie miaka 18 ni gitikirie na gikahitukio ni BCLB license number 0000297 hau hatiro ndutanganja kule gwa kindu gigwitwo changamkia Krisi kwina uhoro munene uhoro wa gukuririkania ati wina mweke mwega muno wa kwagirithia kindu gigwitwo yo festive season kwitukira hotani wa kindu gigwitwo Kashimani *236*2#. Wamukire hotani wa kuma kuria gwa kindu gigwitwo changamkia Krisi. Chairman wa Biashara DT Sacco Limited Mr. Kamauja Muku, Board of Directors na Management ni turamwita igongona-ini ria gucokeria Ngai ngatho ni undu wa mawega maria atwikiire. Igongona rigakorwo St Peter and Paul Kamakwa Catholic Parish Nyeri kiumia tariki 21 mweri uyu thainya rucini na rigatongorio ni Reverend Father Paul Kimani Mathenge. Biashara Sacco ni ya andu othe, ahuri biashara, andu andike, amiariro, aremi na angi. Tucerere na ni ukuhe utungata wothe hamwe na roni rwa gwikuria na interest nini ya 1% o mweri. Turi na branches nyingi ta Embu, Runyenjes, Kitengela, Mwea, Mairuinya, Nairobi, Thika na Nyuki, Kiawara, Mukuru-ini, Uthaya, Karatina, Nyeri Kimathiwe, Nyeri Rware, Naikuru, Githurai 45, Keno na Nyahururu. Biashara DT Sacco Limited, your reliable business partner. Andu a nyumba ihinda riria tutuire twetereire riu ni ikinyu mwaka uyu ukirie guthira na ni turakenerera makinya maria tutashukitie kwa ihinda ria miaka 10 ni Inoro TV at 10 ni miaka 10 ya kwirorera TV ria we wendete na rita riri tunyitanire na Murang'a County tukenerere uthii wa na mbere wa county ino ni Gikuyu Festival ni mwago wa unduire rwimbo ona kwibarita ni kuria Ihura Stadium Murang'a County
nĩ juma ya tarĩki 19 mweri ũyũ kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ hadi che rwĩmbo rũkaringithio nĩ Waithaka wa Jeni, Gathe wa Njeri, Wanjirũ wa Waya, Kariũki wa Kĩarũtara, Henry wa Werũ, Dennis Mũtara, Ng'ethe Steve, Njerũ Thĩga na Shiro Ann. Nĩ ũgoka ũcemanie na amemerekia a Inoro TV na Inoro FM. Mwago ũyũ ga telefoni Joy wa Macharia, DJ Mark George nake MC nĩ Jonato Gĩkonyore. Nĩ Ihora Stadium, Murang'a County, Juma ya tarĩki 19 mweri ũyũ wa Dithemba. Ndũkanahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ. Haya, bas rĩu thaa 11 hwaĩ-inĩ nĩrĩkĩtie kwĩhanda. Twambe tũigue matemo. Twambe tuamũkĩre matemo. Awona twaigua matemo tucokererie tuthiĩ na mbere na gũcũacũa hapo sawa? Hapo kabisa. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Njĩtagwo Karũigũ Mũkũrinũ. Good evening. Bwana. Hea. Ino nĩ ceceni ya ũtugi notana. Inoro ene Inoro. Ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtugagia tũhiũ. Icitibuthi-inĩ ũrĩa kũrĩ nũtoĩ. Inoro ene Inoro. Ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtugagia tũhiũ. Inoro hwaĩ-inĩ. Thaa 11 cia hwaĩ-inĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Onjoria moigĩte wagi wa mbeca irathiũrũrũka matũũra-inĩ umanĩte na thirikari kwaga kũrĩha ene kandarathi, makĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra ngoga cia ahũri biacara cia mwaka ũyũ kũrĩa mwena wa Kiambu. Aingĩ ao moigĩte thirikari na mathirĩ mao ma mabirioni ma mbeca iria ĩtarĩ ĩramarĩha. Amwe na ũguo nĩ mathingatĩte thirikari gwethaga motungata kũrĩ onjoria gũkũ bũrũri-inĩ handũ-inĩ ha kũmatha motungata macio kuma kambuni cia nja wa bũrũri. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Thirikari ĩngĩrĩha mathirĩ ma ene kandarathi marĩa ĩrĩ namo, ũtonga wa bũrũri no warahũke na biacara nyingĩ citige kũhotoma. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ Paminas Kariuki ũrĩa nĩ mwonjoria hĩndĩ ya gũtugwo na ngoga cia Top Excellence nĩ gwĩkũranĩra wĩra-inĩ wake. Ũyũ wa 2025 ũkoretwo wĩna ups and downs, but one of the kĩrĩa kĩrarĩ kĩnene mũno nĩ ũkunderu wa mbeca thĩinĩ wa economy. Ũkona andũ aingĩ nĩ mararemwo gũ-sustain kana gũ-sustain their cash flow. Ũguo no nyende kũhoya thirikari release mbeca iria ciĩkuo cia pending bills nĩguo economy ĩhote gwĩkwo sustainable. Onjoria angĩ arĩa maratugirwo na arĩa marĩ honge-inĩ ngũrani maugĩte atĩ magoti nĩ makoretwo marĩ mũhĩnga mũnene na kũhotomia mĩeke ya mawĩra. Goti kwanja, customer aitũ nĩ makomplainaga mũno gwakinya nĩ stamp duty ĩrĩa ya thirikari, ũkĩra customer atĩ nĩ ekũrĩhĩra mũgũnda wa mirioni 1.30 nĩguo heo taito yake, nĩ hakoragwo haritũ. Indo ici tũgũraga kuma na nja ciakinya gũkũ magoti makorwo me igũrũ mũno. At the end of the day, ĩgatũma maũndũ magakorwo nako. Ihinda-inĩ rĩu Michael Mutua ũrĩa nĩ CEC wa ũgendi kaunti-inĩ ya Lamu augĩte atĩ mũgarũ na biacara iria ingĩ namba nene ya agendi nĩ ĩrekinyia gĩcũa-inĩ kũgerera gĩcukĩro kĩerũ kĩrĩa kĩrĩga gwakwo mwena ũcio. We had the first cruise ship dock into the Shimoni fish port. Remember, this was a port that was constructed for fishing and blue economy, but now we realized the potential for it to receive even tourists. And the first cruise ship docked into Shimoni, it went to Lamu, it went to Mombasa, and this was destined to go to Tanzania. So that means we are now receiving a lot of tourists in Kenya who would have gone to Tanzania. Mothe Kenda, Kariuki athingatĩte thirikari yethage motungata maingĩ kũrĩ a Kenya mũgarũ na kũrĩ kambuni cia nja wa bũrũri nĩguo gũteithĩrĩria gũtũra mĩeke ya mawĩra na kũhanda ũtonga wa bũrũri. Ũndũ wa kerĩ ingĩrecommend kũrĩ thirikari nĩ ma source more services kuma kũrĩ a Kenya arĩa mena biacara ngũrani handũ ha kũgera ma services icio kũrĩ nja nĩguo tũkũrie economy itũ to increase cash flows. Iceceni yakuĩ na Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Andũ erĩ nĩ makuire kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki itũũra-inĩ rĩa Mashimoni laini saba mwena wa Kibra gũkũ Nairobi. Ũhoro makĩria augĩte mwaki ũcio ũtuthũkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na wacoka gũtherema nyũmba-inĩ na gũtiga makũmi
makumi ma family nyingi itari na wikaro mĩĩrĩ ya arĩa makuire igĩtwo mocarĩ-inĩ ya City rĩrĩ borithi mambĩkĩte ũtuĩria wa mũtino ũcio na arĩa mahutirwo nĩ mũtino ũcio nĩ morĩtie andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria nĩguo mahote kwĩyaka werũ. Kwa majina anaitwa Mary Alivisa, kazi wa Kibera line 7. Kisa kilichotokea ni kisa kingine cha kushangaza ambapo hata ukiuliza mmoja wetu moto ulianzishwa na nini, hakuna yule anayejua kamili moto ulianzishwa na nini. Ni wanaume wawili walikufa ambapo bado hatujajua ni familia yao ni ipi. I'm Patrick Beja, mimi ni mkazi wa Kibera Mashimoni line 7 na moto umetokea mnamo saa 7. Moto hapo tulikuwa tuwezi zima, hata sisi wenyewe tumeshindwa hata kuokoa na vitu zetu ndani. Kwa kweli ilikuwa ni kuokoa maisha yetu, kwa sababu hata kunao wenye wameshindwa hawakuweza kunusurika ambao ni wawili. Felix Kiwalaka, mimi mkaaji wa Kibera. Tumepata mahangaiko ya moto na tukufanikiwa kuokoa chochote. Thaa 11 irahetũkia ndagĩka 5 nĩ ngũhũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thinacara. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Derere kanderere kukandirera kandoga mia wega na igoro. Derere kanderere kukandirera derere kanderere kukandirera derere kanderere kukandirera kandoga mia wega na igoro. Uturere nyore magwana matiroka. Thank you guys tondo ndagwa ne unjoyaga kogwa no gweno ndongere kanguru manek injisoe modo ireri. Derere kanderere kokanyiterere derere kanderere kokandire derere kanderere kokandirera kandoga mia wega na igoro. Derere kanderere kokandirera derere kanderere kokandirera derere kanderere kokandirera kandoga mia wega na igoro. Ndagwa nenjoya tene kwena gwarenke shakwa muguthe kerero ihinda inini ajoya kinyire kugurugwa kwa ihiga ucio niwe modo ereri. Derere kanderere kokanyiterere derere kanderere kokandire derere kanderere kokandire. Na nilikuwa nimewawarn. Showa round 2. Showa Tago Fantaskirago kumba Doha Qatar. Togo kumushie Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo ule wikaraga kule Boston. ona ngogo na ngogo. Tago Joki alie Ndira Njoroge generator kuma mwena wa Doha Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. Wanatua wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagiriria tafarira ya showa. Nimagaridi juguna na karibu maigira. Kada thima ona ikatumamenya maundu maingi. Thank you. Topical Tuesday. Showa. Ugikungwira thigũkũ ino ya Christmas na mwaka mwerũ nĩ wega uririkane ati gũtirĩ ũndũ ũtũraga. Thigũkũ ĩgũka na ĩthiĩ na maũndũ marĩa magwetereire thigũkũ yathira nĩ maingĩ. Ugikungwira thigũkũ kũngwĩra na mũbango nĩguo mwaka ũkĩambĩrĩria ndũgatuĩke kanua karĩa karĩire mbeũ gagĩcoka gakĩũria gakĩhanda kĩ. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Aikari
kuria gitaro nginya mutaro ndaragwa o nginya maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mahinda mega, mahinda mega, mahinda mega, Christmas ino na mwaka mweru. Mahinda mega, mahinda mega, mahinda mega, mwaka mweru ina irathimo. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. Kumagoko Inoro FM. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. Kumagoko Inoro FM. No one a time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Bill. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ijue tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let it true. The messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Shua. Tago Fantaskirago kumba Doha, Qatar. Togo kumushie. Richmond, Virginia, USA. Tago Wairimu, ule wikaraga kule Boston. Ona ngogo. Tago Joki alie. Ndira Jeroge Generator, kuma mwena wa Doha, Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. Wanatua wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagireria tafarira ya Shua. Yumagaridi juguna na karibu maigi. Kada thima ona ikatumamenya maundu maingi. Thank you. Urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno. Ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtuginotana. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Oi Oka eni oyo wathiomo ndagera hawajabi ena stress hawajabi riko huyu my neighbor
ina stress itha jambi ndamukora ikarire kiugo kai mataramenya kire mekuria thiguku ndeto kaiko kai ndeto iko ithe ndigikwiraga ndi roho ithe ni tuli roho kai ndeto iko hau aja to ndiraigwo ni maroka ri itha weru amro maroka mariki kiki maroka gwika atia guku ndona niiri ndacemania na mwana kare wendagia ndubi ndagura igiri haya cikare o nyumba uguo magioka ri kuri makomaga ite kuri makoma agikumigeka iguru ndubi cia riu ri kina ruwa na guku thiki na guaya na thiini na baba thiini na gitamba iguru ona ndurabatara murengeti ndurabatara murengeti ndagura meri na iyo ni ndagurite meri ndenda korwo na manana o mundu giake itakiwe maroka manaigana na gwakwa momokaga kuomoka niguo ni ndera muthuri ucio atiriri niona ingega gia kuria ri mena gwa gukoma at least na magia kuria magikome wega makome wega ningi mekwaga kuria atia kai kianda kira gite yurite ngwaci Nairobi matura mariaga kiria migate migate maroka guku maria migate ore matiuke macenjie na hamburger na pizza na pizza riu guku maratheca ngwaci makome na nduma makome na ngimera tukanio marigo mahuti ma maboco na mirio naoneka githibini njike icio nicio nyeni cia kuria ngima nie ndikuheo stress ni andu ati ni moka asa uduria mwega ri wajambinde ndamucanura tondu ciana ciaku ni ndiciui Waweru na Samiri matingioka matirira gia kuria no magakarehera mutheo kanyamu amerie mata riu ni hindi wanjiria kwaria riu ni kureherwo kanyamu ni kureherwo kanyamu nigetha umerie nigetha umerie mata wone gia gutua nigetha urathime ciana mwina nyina Waweru inake mundurume uria ciana ciake ituraga cietereire akuigae ndari acionia na ndacionirie gwetha tiga kugera ku ni tukuru ni mudi athiguku aciari aria muciana iroka tiga ikomaka ni megukana gia kuria na maga matiethete otigiti methete ginya gia kuria na maga murie kiria gikoneka gwaceirie iku na marege kiria kibata Paulu ri ni mundu arie kindu na gie na thayu wa unogima wa mwiri na mucemanie tandu athakame emwe tondu ndenda gucoka ya Wanjambi ri ukwenda ni mutwarire ripoti ino ena gia kumahe na atari ndakamake muthenya ucio wakinya kiria gigakoo kihite ri nikio thiguku kugigakoo ni ngima hiu ni othiguku mamirie na style hiri ona no mamirie na toothpick nigethe twike ni thiguku ni na ndirathire ndiragura mahindi ma thubu mugatherukia gatira ngetherukia hau ndona takora taragutarathio nduri ure mahindi ma thubu thaburia ne mundu kihindi athugune ni ciana mundu kihindi athugune guka nyama ici itarahia riria mari ciria gere thubu ngure ndimatigire mahindi munyakari ndeje nduri na gwika uguo tondu no ni bebangite Merry Christmas ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro zimenishika na bado so tatu kama unataka simu ya aina ya katururu kutoka Korea hiyo iko ukinunua leo na so tatu tunakupatia namba ya Trump direct line to White House na maspikers napiga na bado zimenishika na bado ni aje mzito mnauza printing paper hapa hiyo iko rimu ni so tatu na kama kawa ukinunua leo inakuja na kobo ya printer ya black and white printer ya color photocopy laminator scanner hata ukitaka ikuja na business plan hiyo iko. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Coop Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Coop Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Wenda ng'ombe yaku yongerere iria reke nguhethiria mutukanio wa indo iria wagereirwo kumihe niguo irie tuirio twega ambiriria na Maclick Super ongerera Kupa Kula Advance na tuirio tutingihurwo hatari Diamond VXPC. Maclick Super ukoragwo na mutukanio wa indo na minerals ciothe iria ng'ombe yaku irabatara niguo ikorwo na ugima mwega wa mwiri. Kupa Kula Advance iteithagia kuongerera iria
tondu iheaga ng'ombe protein ya gikiro kia iguru. Nayo Diamond VXPC iteithagia ng'ombe guthia na gutumira irio iria iraria wega na kuhuthira indo cia kiguni iria ikoragwo irio-ini. Ririkana, indo iria cigeretio na igetikirika gukuhe uhotani thiini wa urimi wa ng'ombe cia iria ni Barclick Super, Kupakula Advance na Diamond VXPC. Cigerie umuthi na nĩ cironekana matuka-inĩ mothe morĩmi guothe bũrũri-inĩ. CKL Africa Limited, doing more with you. Atiriri, ni uracaria mabati ma gikiro na ma kirathi kia iguru ma kugita nyumba yaku, kanitha, thukuru kana go down. Ndugethe kundu kungi tiga guku Heritage Mabati Mills. Kenerera offers cia Christmas harĩ box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, euro tile na Deca roofing tiles, turathi cia cuma, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara ũkĩgita mwako waku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na mũtaratara mũhũthũ wa marĩhi wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0709 368 000 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana wĩkinyie factory-inĩ itũ Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Hihi ni wĩthĩranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236 *2 hash. Wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Thigũkũ ya Christmas nĩ ihinda rĩa gũkenanĩra na kũgayana kĩrĩa tũrathimitwo nakĩo na arĩa matarĩ na ũhoti matũũra-inĩ maitũ. Nĩ tũtugane, tuonanie wendo na ũtana witũ kũrĩa marabatara ũteithio. Kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM nĩ tũrakwendithĩria mambura mega ma Christmas na mwaka mwerũ wa 2026. Shua kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua
nimezaliwa kwenye moja kanisa takatifu sana la mitume kweli, nikabatizwa mimi Mkatoliki, najivunia nimezaliwa kwenye moja kanisa takatifu sana la mitume kweli, nikabatizwa mimi Mkatoliki. Sakramenti za kutuweka karibu kabisa na Mwenyezi. Ubatizo, Ekaristi, kipa imara, upadre na ndoa. Na kitubio, mpako wa wagonjwa, kujipatanisha na Baba. Nimezaliwa kwenye moja kanisa takatifu sana la mitume kweli, nikabatizwa mimi Mkatoliki, najivunia nimezaliwa kwenye moja kanisa takatifu sana la mitume kweli, nikabatizwa mimi Mkatoliki. Mkatoliki simama, tumshangilie Mungu kwa zawadi ya imani Katoliki. Tusimame tulinde imani yetu, tumshangilie Mungu kwa zawadi ya imani Katoliki. Sheria za kanisa ni nguzo yetu, tumshangilie Mungu kwa zawadi ya imani Katoliki. Amri 10 za Mungu msingi wetu, tumshangilie Mungu kwa zawadi ya imani Katoliki. Amri ya upendo yamaliza yote, tumshangilie Mungu kwa zawadi ya imani Katoliki. Mkatoliki. Hii ni kwaya Mtakatifu Sisilia Makuburi. Bana, wimbo waitwa Mkatoliki. Bana, unirwendetwo muno ni arumiriri agi Gatoliki. Ta mundu witagwo Wanjiru wa Rushu. Akuma kura witagwo Kangaria na uga ngugeithia muno. Na mwalimu Jagon pia najua penye yako. Bana, ari metha iguru. Na ni ari muthuri murata wako ndigutwara ukamugeithie. Witagwo ithe wa Wairimu kana Pade. Pade akoragwo kuria Limuru. Ni ndigutwara ukamugeithie. Ngenda guthi kugeithia thuri. He's a very good man. Na Mugatoleki. Ona kena iguaga uhoro ri munene muno akigwa ta iriku. Ta ici. Like this ones. Bwana. Ari kada ya gwitu witagwo Kangi.
Kangi. Okay, Kangi ari mukuhi no riu nginya nene hari tumwitaga Kangi. Ake ari mugatoriki. Na no ni twahitanirie. Niki? No ni thutha mutheri twaikara biu. Ni na Kangi na Macharia. Kangi ni undu wa kauru atwikite ri tukiuga no nginya tumurihie. Uru wake urihio na uru. Uru urihio na uru. Ndio ni warika na ndukibirikaga. Riu Kangi ri ni agurire tukuku twathi guku. Ni atwathia Christmas. Kindu mweri ta kenda. No kindu mweri tha 3 December ri akiuka na tukuku twiri akiambia gutuhea mutu. Ona akeri dia twikite kauru itakwenda kugweta rikariko. Tukirara Macharia atiriri. Kangi ni wakariha. Na tondu utie mundu wenda kumana nguria rikire. Tukithi hari kandenge itagwo Manene. Tukira Manene atiri. Turenda kuria nguku ya Mwangi. Na tutienda Mwangi amenye. Ukitwika nigetha gutikainira mundu mweri. Mundu uri gutunyitira nguku ri ni Manene. Ona Manene amikinyie nyumba. Macharia thije. Nayo ruge. Nani nduge. Tumirio. Kuwa mundu ni anyitete itemi. Mundu ni anyitete itemi. Oguo mundu gwitwo Manene angikorio ri ni akauga atia nie ndiathinjire nguku yaku nie tindathinjire nguku yaku ngikaumana o mundu ni akahota kwa accuse ungi nawe etetere auge atiriri kariu ri Macharia rio ni akuga atiriri tiga wanyitire ni ingiathinjire ani njuge ati tiga wathinjire ni ingiarugire we tiga wanyitire nawe ugithinja ri ni ingiarugire ki ingiarugire ku akeoria atiriri na ni ingianyitire ni meige hau uyu wake guthinja ri nawe wage kuruga ri nguku yene ngiri oho ingiumire thie kwao riu ri agwituika niguo mubango ni mwega nyamu ni nyitwo kamuthenya ini tona cio nguku ni ciahuragia muno hau ri tugiikiria mbembe ikirugirwo ri ikigamba kwigurukia gubutabutika muhiki wari nyumba gwa Kangi agicuthia itigano nayo uyu agitua ni kumimakia Manene ndokeuria kabisa ndio gioka kurehe ai macio makuna faranda-ini na tugerekia itumbi kwara uciage tigana nayo horo cio githira muthenya wa mbere ri Mission Field muhiki agithii tukiuga twina mweke igwikwa atiriri ikirio mbembe karaini irehe okwao okwa Macharia to Macharia niwe wale hau hakuhi ongania kabebe kari gathi gwetha kau kangi tu tungituikio rungu riri nigetha Macharia uria kauga atiriri nguku ri na niĩ no wathire kwao ri haya uri wanyora kwa nguku acha nguku ni yokite gwitu ni tigio cogothi haya uri wathire kwa ungiario ni ngikanyora kwa weka ndia nguku yaikirio tubeberi ikaria tutu turi nja gacoka ona thiini ona kuu kuhuragia onde kuhituke ikaria turia ndiguthi kuria rungu na ni ratuona tukiona ino ni nguku njugi ino ni gututhinia nguku iri gukinya hau ndikoragwo na undu ungi otiga kumitega na rurigi na ndingigamba abana ndikuia ndirakuruta no niguo igikagwo ugatheca mbembe na rurigi thiini rurigi rwangi rwa iratu nakoro ruru rwa burana uthi no gikori mutungu kana rwa iratu kana rwa iratu ugaturigia mbembe karima theca mbembe karima kundika gikundo mwena uyu riu iga mbembe yaku hau ngukure kemerie mbembe rurigi ucoge ururire kamuti ona wiguikara ona ruo no ni gukiri ruraihu no ikare na ruo nyumba wone rwambia guthii uri andu anu ethiaga na thamaki umenye kas ya kamato
Ndegetie kuona gitoero. Ria mbere ri. Tukiona rwakura tukirana. Ira manene. Turagucia twi nyumba riu yuka gerumirire rurigi. Tonira icio ni be. Tuka ngikabaga thiri. Yuka ngihaturaga. Eta kuhatura. Guka gukinyo haha. Ni gacui. Nĩ gathamaki kana. Manene. Gaka gakua ki. Gaka nĩ kohoro. Gegwĩkwo atĩa? Togo kĩgutha. Ha. Baba, bebe ĩkamunyũka ya ngirini. Tondũ nĩ ĩrĩte nyeki ngũkũ ĩyo. Ũka. Cokio. Mutego o rĩngĩ. No rĩu nĩ ũgũikara ũkĩingataga kĩ? Gacui. Ũrĩa tarenda. Aikie tũbebe tũngĩ ta tũirĩ ũguo nĩgetha ĩrĩa mũrenda yone. No gacui goko gakahũra na tĩri. Kwara. Gacoka na kũu. Rĩu ĩrĩa yarĩ ng'ime ĩkĩmeria. Nĩ akĩgucia. Gĩũka kũnyitwo ndĩnyitagwo magũrũ. Aca. Ndĩnyitagwo ngingo. Ũka. Ĩrutaga kamũgambo kaigana. Ĩtagwo ta soda. Ũmenyite ũguo ngingo ĩcunjure mwĩrĩ hata soda. Kana ta rĩrĩ, kana ta Kenya. Ona Kenya. Ĩnyitagwo ũguo ta Kenya. Nĩgetha mũrigo ndũkanegene rĩ. Ndũgeke ũndũ ũngĩ. Hapana. Ũnyite. Nyamũ ĩbarite thiũrũrũke. Ndĩngĩtatia. Hapana. Rĩu mũkũhana nginya mũkĩmĩrĩa rĩ. Mũhanĩte ta mũtũndĩrĩte mũtura wa thakame. Tondũ ĩcokire oko. Thakame ĩrĩ kũu indo-inĩ. Kũu indo-inĩ. Rĩu nyamũ tũgĩkĩng'ea. Tũkĩng'ea. Oa nĩ kũgayana. Nĩ kũgayana. Nyamũ ĩrĩ ĩyo. Akiuga atĩrĩ. Macaria. Nĩgetha tũngĩkua handũ haha hatigakorwo na ũira rĩ. Mwene nĩ acokagĩrio guoko. Mwene ngũkũ. Nĩ etirwo ithagu. No ndagwĩtĩrwo gũkũ. Aca. Nuona harĩa mbucĩri-inĩ. Hau nĩho tũkumĩria tũnyama twĩrĩ. Twĩtue twagũra hau. Oke arũme tondũ nĩho aranyua. Tugona to guoko. Tondũ nyamũ nĩ nene ĩno na tũrĩ o atatũ rĩ. Mwe ingĩcunjio ta ithuĩ. No mwana ũrĩa ũngĩ. Mwana wa Ngai. Agĩtinĩrio gĩatũ. Tinĩrio gĩatũ. Agĩthiĩ. Agĩthiĩ agĩpokezwa. Akiuma na rĩu ndagũkiuma na kũu ũguo rĩu to mũndũ ũkũmũcogotha hau. Macaria. Kanyama tũrarũma haha. Karugĩtwo wega mũno haha. Kagĩkora gethani ya mũka. Ya mũkawa no na chaini ĩyo rĩu ndũngĩhota gũkinyĩra. Chaini ĩyo nĩ araiha. Araiha. Tũkĩrũmanĩra hau tũkĩrũmanĩra no ithuĩ twambire twarĩa. Rĩu harĩa tũrarĩa ũguo na kanyiria. Tukĩgũra tukĩrũma nake akĩgũra gakima. Tukĩrũma. Gũcoka nyũmba rĩu kũhuha rigĩ. Kũhuha rigĩ nĩ atĩa? Kũhuha rigĩ nĩ atĩa? Ona ndio hũrĩte mũno. Harĩ marĩera ngũrani maumaga. Kũu nĩkuo kũhuha rigĩ. Kaũndũ mũndũ akoma. Tondũ ndũrenda hihinywo. Rĩu ikarĩte ũrĩ. Ũkomete na kamwena. Togo kĩhuha rigĩ. Kũhuha rigĩ nĩ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ ma hũni. Kũhuha rigĩ. Ũyũ Kangi. Nĩ agũtũcokeria ngatho. Nĩ ngenete nĩ inyuĩ mũno. Ndakena nĩ inyuĩ. Mahĩtia marĩ o mamwe. Karuoya kau gagĩting'oe. Gaka. Ngona thĩ. Na ndecirie. Ekĩnoga o karuoya tu akiuga.
kono mundu kuete karuka gako haka dawa karonda karonda kaka godawa na ruoya tigana na ruoya agikala utuko ni ahuraga hodi mĩciĩ mĩingĩ nĩmuonete ngũkũ yakwa nyino rigi rigi tũrahua twĩ na ũhoro nĩmuonete ngũkũ yakwa nĩmuonete ngũkũ yakwa akĩhũrũra umburoti ĩkĩaga rĩu anyitithanirie karũgano kau ruoya na mbembe rungu ruo rĩrĩ bebe iria ngũkũ ĩrĩa igũikagio rungu na ndĩrĩ rĩ cirio kũu mwaragano rungu ruo rĩrĩ na rĩu nĩona karuoya akĩmenya Ngai ĩwe etegeirwo haha reke mwanake ethe mabuto ethe mabuto marĩa mabutirwo ngũkũ yake rĩu arenda gwĩkĩra ũhira amakorire kĩara kĩrĩo na no nĩ amenyire nĩ yake na nĩ amenyire biũ no ithuĩ twamĩrĩire tondũ macaria rĩ nake anyitithanirie mabuto ma ngũkũ agĩthiĩ gũtena mahuti ma kajamba na nĩo ĩrĩrĩ nĩo mũrĩre hatirĩ mũrĩi ũngĩ ona nĩo mũrĩre wa macharia rĩ ũrĩa tuaga tũtaxin tũhana ndũyũ mũndũ harĩ ũrĩa akũnjaga gake na rũrĩmĩ agĩgatema harĩ ũrutaga karĩ mũico kauma igego-inĩ harĩ ũrutaga mũico agakũnjĩte na rũrĩmĩ rĩu kũringana na ũrĩa ũgatuaga na harĩ ũngĩ ũgatuaga tũrĩa mwatuaga karati gaithe wore iria kĩrora mani agĩũka na macharia no ũnjĩke ũguo we ndiũĩ ndeto cia ngũkũ nĩ ũranyonire na kũu mũrarĩagĩra ngũkũ nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ kangi tũtiguanaga nĩ ũndũ wa ngũkũ ndũkĩmũrĩhe rĩrĩa rĩ igũtha ndũkĩmũrĩhe ngũkũ ĩyo ndingĩrĩha ngũkũ ngũkũ ĩyo arĩire nuthu na gũtirĩ wĩra amĩrutĩire haya njĩra ngũmũrĩha nĩkĩ ithe tiwe warĩire nuthu mbere ngũkũ ĩno ndaheaga irio yaharaga mburoti hau haha macaria yarĩ ya gwĩtahĩra ngũkũ ĩno ndathĩnjire ona ndahĩtire we ndũrona nuthu nĩ igananĩte na kĩraro kĩu amĩhete rĩire ĩkĩiga no ũguo mĩheaga kĩraro andũ kana ticio nĩ mũndũ arĩire gĩcunjĩ gĩa kĩraro ngũkũ mwarĩire mũrĩ ihĩ kana mũrĩ anake hau nginya mũtahikanĩtie andũ hapana kũruta tũtangĩtinda tũkĩrĩhania ageithio mũno ndĩngĩmwethera tũkombe twĩrĩ tondũ akĩnyuaga ndĩrĩmwethera tũkombe twĩrĩ ahĩndĩ twĩrĩ ngaji icio ithire ndageithio nũ nĩ ũndũ wĩtagwo thandĩ wa kamera arauga ngũgeithie mũno arĩ o gũkũ Kĩamatawa nĩ wageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo atĩrĩrĩ wĩtagwo Mother Bob wa Makomboki ageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Rachel Jenga ageithio nĩ Dr. Gacoka Kiongo ageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Sun City wa Matara Fantastic Njogu mũndũ ũgĩtwo Kamau wa Maspika othe marauga ngũgeithie mũno marauga nĩ marĩ hamwe na ithuĩ na magatwendithĩria Merry Christmas ĩwĩ na mũbango ũrĩkũ wa Krismasi? Well, nothing much really. Bũrũri harĩa ũkinyĩte rĩ mũndũ arahota gwĩbanga ũrĩa kwagĩrire kĩmambura. Ndiramenya ũrĩa ngwĩka tondũ ũmenye Wambũi nĩ mũritũ na mĩthiĩre yake ũmenye nĩ irakundĩra mũno na nduthi ndarakuĩka wega na kibikibi tondũ rĩu ũmenye araikarĩra harĩa gacuma-inĩ nda yake nĩ nenehaga nĩ iria iraihaga nĩ yakũraiha ihanaga rĩrĩ ihanaga meroni rĩu nĩ mũritũ rĩu ndarahota gũikarĩra nduthi wega araikarĩra harĩa tũcuma-inĩ kũrĩa thutha rĩu nona mũgĩthiĩ kwambata nduthi no ĩyo na ũngĩgũithia ndiũĩ kana ũngĩgũithia mũtumia mũritũ nginya arĩ waku mũndũ ahũragwo nĩ andũ a nduthi
na atimia arĩa angĩ nĩ magũkũhũra na ciondo na nĩ bara ya atimia nĩ njũru tondũ ndũkĩhandũ ngiura thakame ndĩhũragwo kĩondo kĩa maitho nĩ wagũthora kĩondo kĩa ndũma tondũ mũkũra gũkuĩte na kĩondo ndũma okaita ndũma nawe nĩ wahĩtia ũkahũrwo gĩothiũ gĩkorwo kĩa kiumite ta kiria ta thimiti nĩgatoro kau gũkaga gaikaranĩra rĩu gĩkorwo gĩkĩritũ rĩu gĩũkaga ta kĩgũtha rĩu gĩgũithia mũtumia no ũhũrwo no makũre na ciondo icio nditũ rĩu rĩ ndirĩ ndamenya ũrĩa ngũbanga ona ndibangĩte wega no ndĩrona atĩrĩrĩ ona kwaga mĩbango mĩingĩ rĩ tũgakorwo twĩ mũciĩ hĩndĩ ĩyo tũtigakorwo na maũndũ maingĩ tũngĩaga maũndũ manene rĩ tũtũngane ũguo tũrĩ hamwe rĩ ona ngono gĩtoero kĩa mĩara kana tũgĩthiĩ tũgacere rĩ rĩrĩa kwĩrire nĩ ũrageithirio by the way nĩ andũ arĩrĩ nĩ andũ na kũrĩa Laikipia twarĩ nao na nĩ gĩkundi gĩtagwo atĩrĩrĩ Mugambo Youth Group Mugambo Youth Group nĩ marageithirie kana nĩ mũcwe nĩwe ndio mũcwe nĩwe maraiguĩka ta marĩ hamwe nĩ ũndũ wa mũgambo wa mũrĩmi manjĩria ngũgeithie nĩ ndageithĩka mũno andũ a mũgambo makoragwo kũndũ gwĩtagwo Kĩanjata Kĩanjata manjĩria ngũgeithie mũno metagwo Mugambo Youth Group Mugambo maugaga cheki andũ nĩ marĩ twaina na Ikuru nĩ marĩ andũ wega mũno athuri na atumia nĩ atukanu na namba nene nĩ arutani gĩkundi-inĩ kĩu rĩu twakĩ nao kũndũ kũrĩkũ kũrĩa rĩu kwa mama wanyu kũrĩa gwĩtagwo Naikuru no makiumĩte okũ o Nyahururu ĩmwe imĩte Nyahururu kũndũ gwĩtagwo Kĩanjata ndaigua magĩtata kaũndũ guo Kĩanjata kaũndũ guo we makĩnjĩra ngũgeithie mũno ndageithĩka mũno nĩ magĩgũthukĩire kĩndũ matiareire kanyamũ tũtũ tũnganĩte ithuothe kũu tũrĩ ageni andũ ageni erĩ nĩ mũkorwo mũgũthukanĩra makwaga mĩtugĩre na mũtumia ũngĩ ũkoragwo harĩa Karati wĩtagwo Cũcũ wa Naivasha wa Naivas Shusho wa Naivas na wana harĩa Karati akĩnjĩra ngũgeithie kana nyina wa Njeri na mekaire tumaĩ nako hau ndiyo kana kanjĩria getagwo Ani gakĩnjĩra ngũgeithie ndũ akĩigua nĩ ũhoro warĩ mũnene ndaigua nĩ ũhoro warĩ mũnene one ngũkĩenda ũkĩmenya kana we ũrĩ ũndũ ũbangĩte mũriũ kĩnjĩte iguĩte ũndũ mũnene ngĩmenya kana no ngĩ-chip in no rĩu matukũ ũguo marathiĩ rĩ ũgũ-chip in nakĩ tariu ũngĩruta mbũri rĩ ndwĩ na ndingĩkwagĩra mũtũngi wa mũratina we ĩni nĩ tũgũkĩruta mbũri ithuerĩ na ndauga nĩ ngũruta mbũri nayo nĩ gũkĩgĩa goro mũno mwena wakwa nĩ ngwendaga wethe irio aniĩ kĩrĩa mũgakĩnyua na wethe kanyamũ karĩa tũgakundana ĩni nĩ niĩ ngĩhang'e kĩrĩa tũgagĩkundana ingĩaga kabũri tondũ wa ũrĩa bũrũri ũhana no tũrĩe gĩtoero ndakĩonire mwĩna mbũri na mũkũrũ kaĩ tũgũkĩrĩa rũru rwa mbũri inya aca tũtigũkĩoya kamwe aria na mũkũrũ he mbũri inya ĩni ũtigie ithatũ nawe tarĩu gatũrũme karĩa ndonire hau kanoru rĩ nĩ kenjirwo rĩu nĩ kenje kaigana ũguo kaiganaga nĩ kanene nene ĩni tarĩu kau tũgũkĩrĩa wega gatũrũme kau ĩni werĩ mwĩna nyina irimũ rĩ aceke twambĩrĩre mũkũrũ mũkũrũ oke na kabũri tũmwamũkĩre wega ta wega twambe tũmũnengere guoko gwake eherere na ndagacũthĩrĩrie nyama icio rĩngĩ akageria kwĩhũgũra we athiĩ akarie guoko tondũ akĩmũcokeria guoko one hũ nyina irimũ rĩ ciana ciake rĩ tũkũmane kũgũrũ kwa thutha na kĩrĩa na tũmũgĩo tũmara na tũhigo Mona tũmũgĩo nĩ tũrĩkũ kamũgĩo nĩ rĩrĩ nĩ gakuo kaingĩ karĩa katungu harĩ gakuo kaingĩ koge kanoru kaingĩ karĩa kahumbũkaga ũguo tũratathi ũgathiĩ ũkĩhuraga kũu thĩinĩ gakuo kaingĩ nĩ rĩrĩ nĩ kĩrĩa nĩ tigamara ici tũikona tatha thĩinĩ ihu mahu metagwo gakuo kaingĩ karĩa kahana gaburanaga kena mbugucĩ akahurara na tũmũtinĩrie nuthu ya kahurara akĩrĩkia gũkũra rĩ ithuĩ tũtienda irio icio tũmwenda kehũgũre
ona akiathie riu tutigwo hau turi nie nawe na muthuri wa Ciko na muthuri wa Ciro acio ni andu nerumeana hau ithi tutire sawa nyama icio itigugikira to tugetiria ni yere kana atiri nigetha itigatucinde guoko guko gutigarire ri nyama ciagirire kunyiha ukira andu aria maraciria that would make a celebration. It makes a celebration. Haya nigetha ndigatukire ri kuguru guko gutigarire guoko gwa mbere tutitigitie kumwe na kuguru gwa thutha ri kuu nyambe njoherwo na macoya riu ri iringa ria muthuri nyambe ndorire wa boina ai nakua guoko ni nguthi na guoko na kuguru gwa thutha. Haya riu nakio riu giki wa boina ndegugiciria no heanire mburi niki ukuite guoko uthia gugutina ngienda kumenya kuma guoko. Okay na tutige twaturira gicirio hau gicirire tuturirio hau. Haya riu hatigara giki kihana kimwatu riu kimwiri murunagira kumana guko spine ri ukona irima one hu riu tutigitie gitagwo ikengeto tutigitie ihugu ihugu ni ria njuki kinya baruci ciothe hamwe cienyitirire hamwe ri cietagwo aca baruci arutwo cieheranirio haha munyiginyigire riu yume ogwo ri gwo wega riko ri iyo itagwo ikengeto utu na ikengeto cigana ciatiga kimunyongonyogo giki gia spine gitagwo mukua tuhu munyongonyogo wa spine witagwo mukua tuhu ndimenya niguo itagwo guo tucoke riu twina kirugo kirugo ni atia kirugo ni ini etagwo kirugo ndianamenya twina kirugo na ikengeto ari mukua tuhu riu na mutwe mutwe riu to rucio mutwe tutigane naguo na no thie naguo naguo no we rakua mutwe handu ho Kenya mari kena mburi ni tukiheirwo ani uretahira hau ni gwitahira tukiheirwo mburi na we wanjira ni kumucinda ni gututanga nie ni nguthi nayo ndiri problem ukue mutwe na mathagiro na riu kuguru guoko na kuguru riu no ngiturie thithi gukuyo ndaiganira iheo thiguku ni ndie bas thiguku ni ndie njoke njuke na kamuratina ndimurehere kamuratina ndamurehera kamuratina ri mwethe mundu ta 500 tuthinge no ko mwena wako ugunete ndwiga kuma atia no riu ugu muri atano ri we na brothers igire brother ini rosi ri na mukuru anyina irimu mwonegere mundu 5 nigetha ndigagithi hathara riu igongona riu no kuria india rehe muratina ndoye gucokeria mbia cia hathara utanakigira igongona riu rikiagire kwagira aya ni ugu uhurira andu acio thimu mukuru ucio tukamwira rucini ru rwa guthinja nigetha ndagecirio ndungi tumire ona ageni njahe amenye kwenda guthinjirwo ona tutamuritie turote murigo wake ona ndoragio ati kamuthinje mami oigua kwira kahi gakwa umwire hari citha tuturathinje riku ndio ri tutuite macoya na tukara umenye ndangituconora nginyetikire Ugikungwira thiguku ino ya Christmas na mwaka mweru ni wega uririkane ati gutiri undu uturaga thiguku iguka na ithie na maundu maria magwetereire thiguku yathira ni maingi ugikungwira thiguku kungwira na mubango niguo mwaka ukiambiriria ndugatwike kanua karia karire mbeu gagicoka gakiuria gakihanda ki. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu nigitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare yambu gikoyo oi nindakuona ndamenya atiriri ni tuguikarira njungu ai no ginya twacire cire toguo na nwageithio ni ri ni mukuna ruku mukuna ruku ri ni cia mwani kuria mwaki wa rware ndagitheka mukuna ruku na ni athuri ma riu mambiriirie riri tondu ni mathondekire kiganda kiao ni athuri mathiangite
Neguo. Na matũrereire ciana wega. Mukora ukageithĩka na kawanjũnjũ na nĩageithĩke. Ekũrĩa kĩrere. Na mũndũ ũgwĩtwo Njobu Igariũra. No wakĩama. No wakĩama nĩ mũthuri. Thayũ. Oka. Rĩu rĩ nĩ tũraririe ũhoro wa mbũri cia matũ. No roiga nĩ mwana waheagwo kĩrĩra agatũrwo ndũgĩra. Ahekaga rũtha rwa gũtonywo matũ nĩ mamawe. Nĩ mamawe. Angaire gũtwarĩra mamawe mbũri ici rĩ no kũimba maimbaga. Nĩgetha tonda nohorerwo kĩrĩra nĩ mamawe. Nĩ gũtũrwo matũ nĩ kĩrĩra. Rĩu maũndũ maya nĩ mamawe waheanaga rũtha na tuĩra mwana matũ nĩgetha matikanaimbe. Rĩu ũgacoka ukigweta atĩrĩ na kacĩra kanini na nĩ ngwenda wa ndandũre. Ũhoro wa mbũri ingĩ ningĩ itangaga andũ makarega gũtigithũkania mbũri cia matũ na mbũri cia ũihwa. Mbũri cia matũ raugire nĩ 5. Nacio mbũri cia ũihwa rĩ irutagwo na ineagwo na nĩ cigana. Mbũri ici nĩ 10. Na ciĩtagwo cia ũihwa no mũirĩtu arutaga nengere mamawe. Na mbũri ici mũthenya ũrĩa mama kwenda rũracio rũraracio rwa mũirĩtu rĩ ĩto rũtiagĩthiraga. Mũthenya ũrĩa mwakũracia kana cioka mbũri nja rĩ nĩguo ciagayagwo. Tondũ mama wa mũirĩtu ndabatiĩ kwaga hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu aragũrwo. Ona kĩhĩ kĩgũrana nĩabatiĩ mama yakorwo tondũ nĩwe ũkoragwo na wĩira. Ndangiumaga rĩithia akĩgũrana na kĩhĩ agĩkorwo nyina ithe ethirĩ. Na rĩu mama we nĩegũikara haha haracirwo. No ndakĩaragia to cira nĩ wa mbarĩ nyene. We athiĩ ta wĩira ekĩre wĩira wa atĩrĩrĩ kamwana ka mwarĩ wa maitũ rĩ nĩtũkohorĩire irathimo kagĩe mũkai tondũ already nyina nĩagũrĩtwo. No ndangĩũka nyina ethirĩ. Aca okorwo nĩ kairĩtu ndoka gũkũ ngunde rũhĩai ona nĩme kenyũ kĩa njũgũi na kĩndũ ingĩheo ndingĩrega tondũ kairĩtu gaka rĩ nyina nĩ mũgũ nĩgetha kĩrathimo kĩa mũkonyo kana kĩa rũrĩra rĩ kĩgwate kairĩtu gaka. Na kũrĩa wegũthiĩ gatũre gĩkĩ karathime rũciaro nĩho mbũri cia ũihwa ciokagĩra. Ũihwa nĩ kwa mamaguo kũrĩa nyũkwa aimĩte ndĩra-inĩ cianyu ndĩra-inĩ cianyu ti mbarĩ-inĩ ndĩra-inĩ cia nyũkwa mũrũ wa ithe mũgendi wa ithe a mamaguo icio nĩcio ndĩra cia nyũkwa. Rĩu rĩ mbũri icio ciathiaga kũu 10 na ciakuagwo nĩ mama ũrĩa mũkũrũ magaciganĩra nakũ na kana nĩ ng'ombe kana mbũri 10 na cingĩikarire mũno itekũheanwo rĩ mama nĩiyagĩra oka akarũgama nja akakũra ndakũra ũkĩrĩra ũkue mwana tũthiĩ. Rĩu nake akĩra ici ciarawe kana ithe wa mũrũme akĩmũra nĩ mũra maitũ iga tũthiĩ mũthĩ akamenya nĩ mbũri cia ũihwa ekatĩa irakĩendwo tondũ akarũgama na kaiga ndegũtiga na nĩyohoragwo ng'ombe na agathiĩ nayo. Ithuĩ tũkĩrwo twakora ũguo ona tũrĩ agima nĩ tũrakoririe ũguo ũndũ ũcio wahũrwo rĩu kĩhinda gĩtarĩ kũnene nĩguo mbũri cia ũihwa ciahwererekera no Ngai witũ nĩgĩciarahũrĩte rĩngĩ agakĩhũra ng'ombe yake agathiĩ na kaingĩ akorwo mwana wa nyina nĩ mũthĩni ndarĩ kanyamũ kangĩ rĩ kana kabũri akĩoherera hau ng'ombe ima nĩgetha agĩkũre rĩngĩ kabũri karũgamĩrĩre mbũri icio 10 na akorwo ndarĩ kĩndũ rĩ akĩra ithe agakĩigua tondũ mbũri cia ithe wa mwanake tondũ mbũri cia ũihwa nĩ irĩ mangu igwatagia kwa mwarĩ wa nyina nawe tondũ gũtũrwo nĩgetha gũthiĩ kaburi he mbũri werirwo kagĩra kana ũkareherwo. Rĩu mbũri icio nĩ ikagia ciana irĩkũ icio na igie mwarĩ wa nyũkwa nginya rĩ ikarehwo. Mbũri cia ũihwa ciĩgie mũirĩtu gũtirĩ mũndũ batiĩ gũkwarehe mbũri cia ũihwa ĩ mwanake tondũ ũtarakĩhika nĩguo ni na ndũgagĩciara ciana wongithie we ũrũgamĩrĩire mbarĩ ya thoguo na kamũirĩtu nĩ araka mama ĩno ũndũ wa kĩrathimo kĩa rũrĩra tondũ agĩkũrĩa athiĩ egũciara ciana igakorwo indĩra cia ihĩ ciake tondũ ihĩ ciake kũrĩa airĩtu kana makahika rĩ no magetanaga tata na mama kũrĩa mũirĩtu akahika. Ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wangu nĩwe tuma nake studio cia Inooro FM njĩtagwo Benjamin Wangari na nĩ ndĩ kamwĩcabuno niĩ kĩrorũma nyambo kĩrotherema kĩrogwataira. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Andũ a nyũmba ihinda rĩrĩa tũtũire twetereire rĩu nĩ ikinyu. Mwaka ũyũ
kirie guthira na ni turakenerera makinya maria tutashukitie kwa ihinda ria miaka 10 ne Inoro TV at 10 ni miaka 10 ya kwirorera TV ria wewe ndete na rita riri tunyitanire na Murang'a County tukenerere uthii wa na mbere wa county ino ni Gikuyu Festival ni mwago wa unduire rwimbo ona kwifarita ni kuria Ihura Stadium Murang'a County ni juma ya tariki 19 mweri uyu kuma thaa 10 cia hwaini hadi che rwimbo rukaringithio ni Waithaka wa Jeni Gathe wa Njeri Wanjiru wa Waya Kariuki wa Kiarutara Henry wa Weru Dennis Mutara Ngethe Steve Jerothiga na Shiro Ann Demwetaga mahera ni ugoko cemania na memerekia a Inoro TV na Inoro FM mwagoyo ga telefoni Joy wa Macharia DJ Mac George na ke MC ni Jonato Gikonyore ni Ihura Stadium Murang'a County juma ya tariki 19 mweri uyu wa December dukana hitukwo ni mwagoyo. Thibitari wa Kenyatta University Teaching Referral and Research onyitanĩri-inĩ na University wa Manchester National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ maragwetera ũthũrimi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti-inĩ ya Kiambu. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyiria uciogi ni tunyitanire bara-ini ya kuhukia murimu wa kansa ya mumero ni undu uhoro makiria hura 1558 hatari marihi kana utwandikire email kugerera research@kutrrh.go.ke. Anseruthi na shara hwaini nirikitie kwihanda twambe tuigue matemo twambe twamumukire matemo atucokererie na githakia mwisho tuthie na mbere na gucoa njitagwo Njuguna wa Irimu njitagwo Karwimbo Mukurinu. Good evening Thirashara Yoshadha Werie no ne seseni ya utugi no tana Inoro ene Inoro Osio wa de Inoro no tuagia tuyo Isiti kudini ole akore no toe Inoro ene Inoro Osio wa de Inoro no tuagia tuyo Inoro hwaine thinacara cia hwaine ngomenyithie mamwe ma maria turi namo. Family imwe itura-ini ria Godi Mayela kuria Naivasha irenda kihoto kia mwana wa mwiritu kionekane uria wahurirwo na kunangwo maguru. Ohoro makiria ugite mwiritu ucio atongirio ngero iyo ni umwe wa mundu wa itura. Riu family wekire kuruta mwari wao thibitari-ini kurumirira garama ya urigiti na muthuri mwene mucio ucio oigite ari na uritu munene kuona ari na arwaru angi na nyumba-ini yake aria marabatara uteithio munene wa kimbeca undu uria uthiite na mbere kumuhatiriria. Mwandiki witu Ann Ngige wa Nyamu niagomeire family iyo kana niageneire family iyo na kumulika makaya mao. Cera ritu muciĩ kwa Ibrahim Muiruri kĩeha gĩake nĩkĩo kĩratũnyita ũgeni na gũtũcorera mbica ya mathĩna marĩa mamũgũmĩire we hamwe na family yake. Ndekĩtwo operation iyo kahinda ka mwaka wa 2004 na kuma hĩndĩ iyo nĩndacokire ngĩkorwo ndĩna thĩna wathire ũgĩkĩra ngĩgĩa na marima thĩinĩ wa mwĩrĩ mena thĩinĩ wa nyama maratũma matumbo makwa makorwo nĩ kuma marauma. Muiruri aramba gũtũtarĩria ũrĩa mwarĩ aremereire thibitarĩ nĩ ũndũ wa mbirũ thutha wake kuhurwo na kunangwo ciĩga nĩ mũndũ wa itura na mageretie gukinyira kihoto gikarema. Ugituika mwana ucio ahurwo mbica tutiarĩ mbia cia kumuhurithia mbica kuma hau twacoka na mwana haha nĩ ambiri gũtahĩka thakame tukĩmuoya ningĩ tũgetha ndawa ici ningĩ tukĩmũcokia thibitarĩ. Mũirĩtu ũcio nĩ anyitirwo nĩ mũndũ na akĩmũhira ihu na hĩndĩ ĩrĩa agĩire na ihu nĩ ahanire ngoma ta cia mũnyita biũ nĩ akomire ihinda inene mũno thibitarĩ ihinda inene. Ruo rũu rwa Muiruri ruongereirwo nĩ gũkorwo akoretwo na arwaru angĩ arĩa nĩ hamwe nake na marwarĩte mĩrimũ ya gĩthukio kĩrĩa kĩmacũngĩrĩire ũritũ wa kĩmbeca. Ndĩna arwaru ana. Wa mbere nĩ mami nĩ kũgwa gwĩire spinal cord ĩkĩrekania. Wa kerĩ nĩwe mũthuri nake ekĩtwo operation ya nda
operation ĩyo ĩgĩcoka ĩkĩrehe thĩna. Rĩu nĩ arendaga gwĩka operation ĩngĩ ya kerĩ. Wa gatatũ nĩ Alice Wambui na nĩwe mwana witũ, nake arathire arahũrwo na araunĩka kũgũrũ. Rĩu mwana ũcio e thibitarĩ, na wakana nako nĩ kahĩĩ gakwa kĩaho getagwo Francis Njung'e. Andũ arĩa marigainie nao nĩo makoretwo marĩ ũteithio wa bamĩrĩ ĩno, makiuga ndwari ici ciothe nĩ iremete kũrigitwo kũhĩtũkĩra mũbango wa SHA, na rĩu maretia ũteithio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega nĩguo maũkwo nĩ mũrigo ũyũ ũritũhĩire itũra igima. Na nĩ mwaigua nyũmba ĩno mĩrimũ ĩrĩa ĩkuo nĩ ĩrenda x-ray. SHA ĩyo ndĩrathiĩ x-ray icio, bado no mekũbatara gũthiĩ na cost ya x-ray. Ko ni tondu rĩngĩ x-ray ci ũrathi thibitarĩ cia public ũkerwo gũtirĩ. Ta rĩu x-ray iria mahũrĩtwo harĩ imwe mahũrĩtwo nja ndĩngĩkĩoya SHA, no nginya mũgĩethe mbia makahũrwo mbica. Imwe ciĩna goro mũno, ciĩna Ikuru, ũrabatara ngari. Nyũmba ĩno ĩhanĩte wodi, mũtumia ũyũ ena mũrigo. In fact mũtumia ũyũ tiga nĩ Ngai rĩ, angĩrĩ mũgũrũki, tondũ ona korwo nĩ niĩ rĩ, nyingĩ rĩ ndagũrũka. Mũtumia ũyũ nĩwe breadwinner ya gũkũ kwao. Akarigwo gwĩka atĩa, ateng'eraga kwĩ MCA kana ithuĩ itũra gũkũ area kĩrĩa wĩna kĩo kamũhe. Akoretwo na maithori maingĩ mũno. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Atongoria a kĩndini kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ morĩtie mũingĩ wa kaunti ĩyo ũgacagũra atongoria marĩ na wĩigĩrĩrĩki hĩndĩ ya ithurano cia mwaka wa 2027. Makĩaria hĩndĩ ya mahoya ma bũrũri kũrĩa mwena wa Njororoko nĩ matarĩirie bata wa gũthũrima atongoria mbere ya kũmacukĩra kura ciao. Matongoretio nĩ Canon Anthony wa Njahi wa kanitha wa ACK. O ningĩ nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ onao gwĩtĩkĩra kwĩyandĩkithia tarĩki ya kura nĩguo makanyita itemi harĩ gĩthurano kĩu. Patrice Mbili arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Makĩaria thutha wa mahoya ma hamwe ma kũhoera bũrũri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Oljorok, kaunti-inĩ ya Nyandarua, atongoria a kĩndini matongoretio nĩ administrative secretary wa kanitha wa ACK diocese ya Nyahururu Canon Anthony wa Njahi nĩ maugĩte atĩ nĩ wega mũingĩ wa kaunti ya Nyandarua na bũrũri-inĩ gũgathura atongoria mena ũigĩrĩrĩki na mena ngoro ya kũmatungata hatarĩ kumathitũkania. Gũkũ makĩongerera kuga atĩ nĩ wega mũingĩ ningĩ wĩtheme gũthuraga atongoria makĩrora ciama iria marĩ na gũthuraga atongoria kũringana na wĩra ũrĩa mangĩmarutĩra. Gũtekwo hoste gaka gatagatĩ gaka thĩinĩ wa Nyandarua kwendwo mũgania Patricia matikauma na maracemanirie nao ena magego matatũ na kĩbandĩ kwendwo mũgania agathĩmba na matikauma kwendwo mũgania ũrĩa ũngĩ ithe matirĩ kuo new land to be debated. Kanitha twĩre andũ ũhoro wa ma. Wacha tuombee hii nchi yetu, tuombee president wetu, tuombee serikali. Tunataka kufanyiwa uongozi ambao unashikanisha watu wote Kenya mzima, kila kitu itakuwa sawa. Marari ihinda-inĩ rĩu ũteti wa mwaka wa 2027 ũthiĩte na mbere ũhiũhĩtie nyitĩro bũrũri-inĩ. Naigua arĩa matindaga makiuga atĩ Patricia ndarĩ network, mũkamera matiramenya marauga. Network ya Patricia iko mbali sana. Kuna andũ angĩ maragia network ya makauga hena network menayo. Ngĩripota Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Patrice Simbili. Thinacara ĩrahĩtũkia ndagĩka 8 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gũithĩrana wega. Rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
nginya 40 na tio Ngai wanyonetie icoka ire guthira hinya weru-ini uyu ndiari ndurekwo nie ndathiaga Kanani guko kwaria kuhitukira destiny hari Kanani hinya wa mwiri na nyama ona ticoka cikondwara ni roho wa Ngai ukunguga hinya na ruoko ruria thiaga hinya ta uria wakuire Elija kiuma Karimeli akigeia nyagĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Amu korona uningĩre kĩama no ndware nginye na ihenya nyume niĩ ndũraga anĩte ta ndakorogeirwo nĩ njũĩ na matia hũthũ no angĩhũthĩka hinya waku no njoe ũnjikie mbere thĩna wakwa ũcoke na thutha hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho wa Ngai ũkũnguga nginye na ruoko rũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elija kiuma Karimeli akĩgeia nyagĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Amu kwa ngoro yakwa nĩ mbarathi ingia na isa no nĩ kwĩragwo kũrĩa ũru na matigo kĩenda kwa mwene koro nĩ mũtumie na nda no amenye no mĩeri kenda acogie mwana na gĩkeno Jehova njerũheria hinya hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho wa Ngai ũkũnguga nginye na ruoko rũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elija kiuma Karimeli akĩgeia nyagĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Amu ndĩrabatara hinya mwerũ ndĩrabatara ihutia rĩaku ngĩe hinya wa gũkwamũka njoyo nĩ guoko kwa Jehova mathagu ma mere mangĩ ngĩe na wĩthĩta wa nderi nyumbuke hetũke thĩna ũyũ nyonaga mbere yakwa hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho wa Ngai ũkũnguga nginye na ruoko rũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elija kiuma Karimeli akĩgeia nyagĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Amu hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho wa Ngai ũkũnguga nginye na ruoko rũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elija kiuma Karimeli akĩgeia nyagĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Amu Ke na Dokoe na Pastor Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Cervical cancer ino nĩ ndamathia ĩrĩa ĩrakorwo atĩ nĩyo ĩroraga atumia aingĩ mũno makĩria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No nĩ twambĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ breast cancer ĩrĩa ĩtongoretie ona ningĩ tũtikariganwo nĩ prostate cancer harĩ athuri tugacokerera ningĩ harĩ cancer cia nda. No tuka nĩ cervical cancer rĩ ĩkiraga nĩ kĩneke hitha tondũ wa mbere mũtumia nĩ macemania hita rĩngĩ na mũthuri wĩna germs cia HPV kana human papillomavirus ona ningĩ tarĩngĩ gũkorwo agĩciria tu no ruo rwa kawaida na ningĩ ũmenye atĩ ithuĩ na kahinda ka mweri rĩu rĩmwe tũtitaũkaga maũndũ maitũ mũno nĩ tondũ wa gũkorwo kahinda gaka nĩgo kana gũtũtura na nĩkĩo mũthĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ Dr. George Karanja Kimiri kuma thibitarĩ wa Santa Mokeno kũrĩgo mwena wa Murang'a atũtarĩrie makĩria ũhoro wĩgiĩ cervical screening. Nĩ wega mũno Wambui wa Mũturi nĩ kũnjĩta gũkũ Inoro. Ũmũthĩ no nyende twarie topic ĩmwe
ĩtagwo cervical screening ĩno kana gũthima mũromo wa nyũngũ ya mwana. Ĩno nĩ ũndũ ũmwe wĩ bata mũno tondũ screening ĩno nĩ ĩroraga ũhoro wa cancer ya cervix, na nĩ cancer ya cervix nĩ cancer ĩrĩa common mũno kũrĩ atumia, na no yũke kuma mũtumia wothe tugaga kuma 15 nginya all the way nginya old age. Na ũndũ wa kũgegania nĩ atĩ cancer ya cervix ũngĩ screen wega nĩ ũkũmĩona ta mĩaka 5-10 ĩtarĩ yoka. Koguo gũtirĩ mũtumia ona ũmwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na akĩgĩa na thĩna ũyũ wa cancer ya cervix. No ũndũ wa kũgegania nĩ atĩ andũ atumia arĩa aingĩ tuonaga mokaga already cancer yũkĩte ĩgatuĩka nginya ĩkaneneha ĩgatuĩka grade 3 nginya grade 4, yani nĩ kuonania matikoretwo magĩthimwo. No ũrĩa ingĩenda kwĩra atumia nĩ atĩ gũthimwo gwa cancer of the cervix screening ĩno ndĩrĩ ruo tondũ no sample ĩrutagwo, na thikũ ici nginya kwĩna cia sample cia mũndũ kwĩruta na agathimwo, na wathimwo result icio ona ingĩonania hena thĩna, kwĩ mathĩna mathondekagwo na magathira, na agĩkorwo he ũndũ ũngĩoneka nĩ ũkwenda rĩngĩ cancer nĩ ĩroka kana nĩ ũkĩte na early stages nĩ ĩthondekagwo na ĩgathira. Koguo mũtumia wothe nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ gũthimwo, na tugaga mũtumia agĩrĩirwo nĩ kwanja gũthimwo rĩrĩa atuĩka sexually active niguo agĩrĩirwo nĩ kwanja gũthimwo, na every other time o mĩaka 2-3 agathimagwo, nĩgetha ũguo ndaiga mũndũ nĩ ũgĩthimwo ũguo ũgĩkorwo nĩ ũrathimwo kaingĩ. Ũndũ ũcio ũgĩkanjia gũka nĩ ũkamenyeka tene na ndũkagũthumbũra. Koguo ingĩra atumia othe o harĩa mũndũ arĩ nĩ wega gũkorwo tũgĩthimwo, na nĩgetha na gĩthimo gĩkĩ nĩkĩo gĩ kũndũ guothe. Ũguo ndacokere rĩngĩ gĩtirĩ ruo, na mũndũ ndagetigĩre. No atumia aingĩ matiendaga kuoneka njaga, no ningĩ nao ngĩhitha njaga na harafu naguo mũrimũ ũke no ũkoneka. Koguo nĩ kaba ũgĩthimwo ũgirĩrĩrie na kuma hau no gĩtũre matukũ maingĩ, tondũ cancer ya cervix ũrĩa ngwĩciria andũ arĩa hihi nĩ ũiguaga ĩngĩũka nĩyo ĩragia atumia mũno, na nĩ ĩratũma atumia aingĩ mũno makue matagĩrĩirwo gũkorwo magĩkua. Nĩ weiguĩra, niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi, na ũcio nĩ ndagĩtarĩ Karanja Kimiri, na nĩ wa kuma thibitarĩ wa Santa Mũkũrĩgwo mwena wa Mũrang'a. Ũgima mwega mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. God bless you. Bye bye. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. We, atiriri, niki hĩndĩ ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate? Cai wa haha nĩ Eden Tea. Ate? Eden Tea. Ũcanjamũraga biũ. Ona ni ndĩrona ndininĩte cabaci yakwa. We, waiter, ongerera Eden Tea gĩrĩ haha we. Rĩu mũgate na cabaci nĩ nyue. Haha hakwa, cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na wĩ mũcamo mwega mũno makĩria. Eden Tea ũcanjamũraga biũ. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ugerie umuthi. Kenya yote, popote uendapo, gari ni Hilux. Miaka nenda, miaka rudi, barabarani, shambani na hata mjini. Hilux inanguruma. Wakulima wanaiamini, wafanyabiashara wanaitegemea. Kuendesha Hilux ni kuendesha nguvu, imani na uthabiti. Milima na mabonde, Hilux inapita. Na sasa kuna Hilux Owners Club. Hapa mambo ni moto, offers ni kibao, service kibao, na partnership deals huwezi pata kwingine. Ni zaidi ya gari, kuna high advantage. Kujisajili piga star 519 star 44 hash. Narudia piga star 519 star 44 hash, au tembelea tawi lolote la Sifao Mobility kote nchini. Karibu ndani ya Hilux Owners Club. Mama Kanana, nyendelia mutu. Kuyangano faster. Mathe, kama kawa. Ala, kare ucio moigaga nĩ thiri. Eni, thiri nĩ mũtu ũyũ wa nice, ũrĩa wĩ 100% extra premium. We, ndukahenio na nduga confuse wo. Bei yaguo ĩthĩ biũ. Nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1
kuri premium ciothe bururi-ini. Muture we 100% original extra premium. Ukuheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mutu wa nice extra ngano ukubeaga mandathi, geki na sabasi njoro na fiesama. Naguo musada uri utongoretie bururi-ini ni Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers. Mwea. Nice na Nice Extra Premium. Turakwendithĩria ũgima mwega wa mwĩrĩ, thayũ, ũtana, oro ũndũ ũmwe na ũtugi wa Ngai ũgĩkũngũĩra mambura ma Christmas ũrĩ hamwe na andũ a famĩlĩ yaku na arata. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna dora 1,385 uri na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souq Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Nĩ wĩigĩrĩrĩki waku na wakwa kwĩgitĩra rĩrĩa tũrĩ barabara-inĩ nĩguo tũgitĩre mĩoyo. Amu mahinda-inĩ maya ma mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ, thabarĩ nĩ cingĩhaga mũno makĩria, andũ makiuma mwena ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ gũcera, gũcemania na gũkũngũĩra hamwe na endwa ao. Kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM nĩ tũrakwendithĩria mambura mega ma Christmas na mwaka mwerũ. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Topical Tuesday. Tugishua. Nania ya maito mujari ni doka gukuona ene ndake na ndonorio mathania ragocoe kuhoyagĩra Ngai akũige nguone thikũ nyingĩ nacio mairagio ngoro niwe matũre na kĩeha. Kuhoyagĩra Ngai akũige nguone thikũ nyingĩ nacio mairagio ngoro niwe matũre na kĩeha. Kĩrĩa kĩmenagĩrwo Ngai nĩkĩo kĩmĩgunaga ĩwamenirwo nĩ ũndũ witũ nĩ watũciara gĩkĩangũcomoka na thome nguĩte mbĩgĩga mũciara tikũmĩa mami ngo atikũma nĩkĩangũcomoka na thome nguĩte mbĩgĩga mũciara tikũmĩa mami ngo atikũma. Kumenwo kana gũthũrwo citũraga thĩno ĩnĩ kũmena gũrĩ kĩndũ Ngai nowe ũĩ tondũ mũthũrwo nĩ andũ a thĩno Ngai ndamũthũire kũrĩ maruhagia mũno rĩrĩa twĩna thĩna tondũ mũthũrwo nĩ andũ a thĩno Ngai ndamũthũire kũrĩ maruhagia mũno rĩrĩa twĩna thĩna. Maguta thi mami witũ ndakĩrĩ matukũ athiaga njĩra inyanya
gũtwarĩra thĩ tondũ rĩ ũiru ndagiragia mũndũ ũrĩ kĩwage kĩndũ kĩa mũndũ nĩ kĩa mũndũ ona maigua ũru tondũ rĩ ũiru ndagiragia mũndũ ũrĩ kĩwage kĩndũ kĩa mũndũ nĩ kĩa mũndũ ona maigua ũru Kia maito, ege kia familito, kamaro ke hotoi, osia wetu agatangai na ne maburani, osia gera kia koinamia, dayo akerende, osia wetu agatangai na ne maburani, osia gera kia koinamia, dayo akerende. Aya. Isineda sigana ta, senyina wa mundo, ene otugi oigana tatea, akongaro nyodoe. Andare ndange irangoro anonge mumira musiari kenyo kangai kongo mami vito Andare ndange irangoro anonge mumira musiari kenyo kangai kongo mami vito Hey Kongo maiterito Kongo mami vito na unyo hake Etago Joseph Kariuki Mwanzo Boys Band aritago guciara Tikuru neraheana uhoro munene ma iyo ni special dedication ya atumia othe akure gwitagwo riri kure gwitagwo Gathinja Murang'a Gathinja na manyuaga na ni hau kahuhia au makahuhio guthie hau Gathinja one hu manyuaga rwi mai metagwo makabuku andu othe manyuaga rwi rwa kabuku atumia airetu na mundu wothe uri na kana kanyinyi kana gakuru muciari kana mureri ru ni rwao metirio ni gaceri Gathinja kuma koretwo Gathinja aruta wira guku naga itura riu ndigwite mundu ungiaga ukiri na gatu gaceri no koge gatu kou Gathinja gakona kiana rwa Gathinja uti mundu ungi wi gatu anga nota kwanyu kogwito what do you mean kwanyu kuri mundu wi gatu atiriri Limuru generally Limuru kana itura tuge tariri ta ugu kwambira gitogothia ugu andu mahana mahuti ku ria mari gatu njori omwe kiratu CDM kweria ngani twacemanitie ngana mutimia wake na twacemanitie yake kuria kanitha-ini aya na mathiko ucio ni arikiria na niwe utigaga ngoro Limuru niwe utigaga ngoro yake Limuru okay ucio ni umwe wa keri Professor Ngugi Professor Ngugi wa Thiong'o Professor Ngugi Thiong'o okay aya ucio mwandiki wa mabuku ke maigane kana iguongerere ni marega Gathinja na Limuru as a whole ri niyo yanaruta guku gikuyu-ini ri Limuru no thaya nikuo kwanaruta ma minister ma finance maria manakona gatu bas uno iguo thaya riu gwa Kibaki gwa Kibaki ni murimo riku hau haituka gonye abana akuna no ri hau haituka gonye ukuringa ndugi na thuti nya gwa Kibaki kwa ugitagwa Nyamari ini
twakihoya na gacumbi kuru na Kibaki easy Jimmy tukireretwo nao Jimmy wake wa Kibaki acu tukireretwo nao hau andu aitura pio ona tukikageria kura kumwe munaini aca nyumo ikageria Kagonye aca ni ndu wa munaini ni ndaumire Kagonye nigetha njikagie na president okay riu ri ndakena muno twari njiraini nake ona atagitindaga ati akihereria andu raini-ini aragota ciana iria arumagire andu tari angi ona Jimmy andu ciothe na kuri muru ri minister wa kigina bururi uyu ri etagwo James Gicuru aumite ri muru ari mubunge wa Limuru. What do you mean? Tekuma he was the area MP newe utuitwo barabara ino haha James Gicuru newe utuitwo unemetwo after barabara ni ahindaga mbuthu wega James Gicuru ri James Gicuru ni ahindaga mbuthu pio kuri ndi athiite guthoma budget ndi Kenyatta agithoma budget yakinya o gatagatiri akira Kenyatta na nimukureka nginya hau twakinya mombe muhorere minister hinde cuba cigana na ndathire ati na kuu thutha o haha arathomera akirugamia mukware akiugambia akiuikarira thi hau mombe muhorere no menye atuikite minister mbere ya wiathi. That is right. It was before independence. No, tene ni quality funny characters who are so good. Ucio no igwa ucio anywereire bunge agithoma budget. Ure wona mundu aigite tumai haha umuthi uyu agikunda ri. Ukiigaga mu shuba akinyia nuthu abakera Kenyatta bwana president ndio kinya president yakoragwo ari MP president ni mukuhe ndaika ciga nona ni ndaigua macio maitho matirona kindu take idute roko akirwo noguo munene abo micomore muri Kenya bende micomore na arikia guthoma budget ri ni kuri ndi athiana maratathi macio na gukarai na kahamu kau ga thirikari ka box agathia gakaiga metha-ini aria aranyuira akera andu atiriri heoi mutirume kundai kindu atiriri ni muramenya no sainite mbia icio murahuthira acha signature ni ithatu hau hena yakwa ya munene ya Dani Kanindegwa kindu at that time Dani Kanindegwa no ari governor wa CBK no ari mwene mbia ucio akore wakwa nyucio ri heko kwenu atiriri Limuru ri watiganiru ni matukuta maya ri kwararire ri there used to be seriously good leaders na ligine kwali nikyo igwa kwa Limuru 1 Limuru 2 Limuru 3 ni gukoragwo Limuru icio it is true conferences icio ri cia ya make decisions iciegie forori na kirima at large muno kirima at large but today agotia kirarire gukirigithia kuratuika riu no gia turangirwo kuure riu no si andu mationaga utheri muiganu no gatumo gwa andu ni mundu marerere kana ni tugwetha riu andu ega tweheria ni othe manakorwo mundu othe wanakorwo ku Limuru ni tukumudi campaign wanakorwo kuona wikuo othe tumadi campaign munengere angi tunengere nyana keige tuona kana Limuru ni guikara undu ungi kana rukwenja na ni tugwetha ona kwina ma professor ku Limuru wena ma professor munyite mundu umwe mugi utoi politics mumutware hau tumwire ni wetu wa maendeleo to kuhuyuka guku ukirima tuteire mbao kirima kierere kire kiarigithia kiratuika ndigi kugayo east na west kiratara riko ati andu a east meige na west meige negi atulwo na menda ugi atula mundu giake ndio mbere yori kuri ungi nake wari riri aja na ndirwo kugeithia ni muthuri witao Mwethera Dr. Mwethera. Oh, he's a doctor. Dr. Mwethera is a very big doctor in this country. Is it? Sini yeye alidiscover mambo ya dawa ile ya HIV and AIDS. Kakuri. Ini not ya kuhonia ya kuprotect. Take tuhe. Ile kwa nyingi hana jero. Iko hana jero. Ni yakwe haka. Eni.
Iyo nĩ kũingĩra tũmehia tũnini reha kwatia ndari ahe kawi mwĩhaku mũthuri actually twamuhostete gũkũ twĩna Waithĩra twĩna Waithĩra Mũithĩrania twamuhostire na agĩtuonia ndawa icio na agĩcoka akĩheo HSC ni President Uhuru Kenyatta ni amũrecognize na njĩra nene mũno arutaga wĩra wa research cia ndawa ni akoragwo na ndawa cia HSC cie magũrũ rĩ ciathirire hĩndĩ ĩyo rĩu thaa ici nginya mũndũ nĩ anagia ta thenge ũkaheo HSC wewe HSC GW mathukirio mahe gĩtheri mani ni gĩtheri mani atĩ nĩ arĩa gatheri atuĩka HSC kagatheri arĩ kagoto gĩtheri gĩtuĩkire kagoto gĩkarĩkie aduta mwethera nĩo mandisava tũndũ tũu twa HSC do you know andũ acio maheagwo matukũ macio they were few ati president we mwene nĩ arĩ na ihinda rĩa gũgĩkĩra baton icio rĩu rĩngĩ no kũrĩ ndu ta 88 ekũmaheri Mũithĩrania akĩheo rĩ HSC rĩ nĩ ndirikanaga ekĩrirwo badge yake nĩ Kibaki mwene nake nĩ kĩekĩte ũrĩmi ubaruthi wa ũrĩmi mena mwarimũ mũcio nĩ marutĩte wĩra ũcio kĩhinyio na andũ makambĩrĩria gũkĩnyita tũmaũndũ nĩ ndirikanaga ekĩrirwo nĩ Kibaki we mwene cia thikũ ici mani list ũmĩkoraga mtandao-inĩ ona president ndathomaga ũmĩkoraga mtandao-inĩ ũkona aini 16 comedian 6 na andũ angĩ 40 otoi atiriri tarĩu nĩ karaheirwo kairĩtu karĩa karahĩmbĩirie mũtĩ ikaune kana deserve mbere ya kũhĩmbĩria mũtĩ rĩ nĩ kahandĩte mĩtĩ mĩingĩ yes to kũhĩmbĩria mũtĩ Trufena nĩ environmentalist nĩ ahandaga mĩtĩ mũno nĩ athingatia marĩa matũrigicĩirie na ndwethe kaũndũ kamwe njũgũ na matuĩke matũheo HSC mũriũ nĩ rĩ mbia HSC okay niki kiri bia ta kuhimbiria muti no nginya akone karaumire kuu na indo wega ndwethe kiundu tuike muthuri ye to break record twanie kaundu uguo nganga atutare tuli niki kingituma ile wajoroge ndauga atirire ngoga icio ri tiga okuheo diplomatic passport na passport ya kiria mweke wa mbere iwanja-inĩ cia ndege ndũgũgĩthiĩ no ũthiĩ via presidential lodge ndũkiumĩra gũkũrĩa mũingĩ ũkĩrĩrĩ itirĩ ũndũ ũngĩ ona HSC ndigwĩcia nĩ ikinyĩtie kiro cia diplomatic passport rĩu ona diplomatic passport ithuĩ njũgũ na tũkũheo tũthiĩ nayo nakũ oneno ya kawaida twĩnayo ona mwaka ũyũ kũrĩa kũraihu ũthiĩte to kwa mama guo matirũ ũngĩthiĩ mambura-inĩ ma kĩbũrũri-rĩ nĩ ũkoragwo na gĩtĩ harĩa presidential dais irugo rĩothe rĩa president mũkarigania na makĩrĩa na abunge na whoever ũkarigania rĩu na abunge na atongoria anene a jeshi a borithi otherwise rĩu kuma hau rĩ ũgĩtonya matatũ ũkainũka bata waku ũgakĩrara koya matatũ gathi ũtarĩithwo na tũngĩheo passport icio rĩ rĩ ũrathire na ikuru niĩ kũrĩa athiĩte no Nyĩrĩ ile wanjĩroge ngĩigua rĩ ndĩaigua ta Trufena arabecũrĩirwo kĩrĩa araheirwo rĩ kĩndũ kĩnjĩra ndeto cia okay of course ũngĩthiĩ State House rĩ kiumaga moko matheri kĩmũhuko ndanaimbĩrio ũrĩa kwagĩrĩire icio nĩ ndeto cia mũhuhu cia nenda-inĩ tondũ na rĩrĩa Karũmba mathiĩte kuo rĩ hĩndĩ ya ithe wa Ngenarĩ no makiumire na kĩndũ na gĩtuĩkuo kĩega Karũmba rĩ Karũmba nĩ maheirwo mbeca no rĩu rĩ no ndũĩ niĩ rĩu Karũmba to ciarĩ njaguti rĩ aca manginyirwo nĩ mathiriba maheagwo niĩ na ithe wa Ngenarĩ ni na ithe wake na nginya umuthi uyu ri we are still friends ni twamenyanire muno hindi ya marafiki ndi no atuhea bathi tugicoka ku ringi ogicoke uririkane ni ndakiri MC wa Azimio ona sagana tu na thiri ndari MC na Azimio ri ni ithu twakehaicia baba kirima uguo ni twamenyanire muno na muthuri uyu itu na Beni na githaini hero HSC ukiumwo ni anga maroraga mundu makona atiri githaini ari HSC ndari tene muno ahetwo hindi ya tano tena hindi ya Githeriman
Eni maheirwo muthenya umwe na githeri man. Kimera kiu kiaheirwo ndoro uguo kana githukio. Karwibori. Mama. Na ni tukurobi. Mwana kio yu aheo HSC. Oye ndeithie na diplomatic ya passport. Abana. Na bia. Sa. Ni ikare. Riu ri kirathiaga ri. Ungecera kuria thingira wa iregire. Ni ukiumaga na kanyamu. Mundu umaga uguo. No ni andu anini muno metikiraga kuga. Kanyamu karia marekirie atia. Marahutirio. Ni tondu wa thiri cia maundu megi. Riu mundu akira rakihirwo kundu kuriku. Not my president mothe. Uria ndaheanaga Kibaki ndaheanaga. Kibaki. Mwa mucerera ri. Mwinukaga na cai na murie munyue muterete. Nake kiu mukugirite ri. Kuna kabara kau muguthiete kulobi. Kau no gagwako. Thitime o muguthiete kumurenda ri. Ni gwako. Kiu mugugirite ri. Ni mukuma nakio in terms of development. Twande gucinwo kini. Hali makajura manyitanite itakwenda kuga ni mako magithie kuo gwetha development akimera icio hatiri thina matia kiria ka breakfast ni kiroko tene ka breakfast uguo ikagwa ci na sausage na kundu kwina president mukuru mutingiria irio cia kiriu ati mwenda sausage igwaci nduma gikwa mutungo mutungo ngicokere gwikirwo irio-ini ni ndiraumena muno no ngetu ati ni gutwarana na matuku uria mahana tiga ni wonete uria uratira meloni acio mathie maheo tuirio tuuri magikiuga riu munene ri thuri thai akiuga riu ri thank you very much na agigicoka na kuu thiini hari handu macokaga na hau utangikira ari handu akohamba na kuu ndungikiingira ai magikara na kuru ni uthiri wa ta kwa mundu mucii riu kuu ni kwa mundu mucii magikara ta ndagika 20 magituma munene wa makimwira nduthie wire munene ni guthie turari agithia kimwira ithe ndimwirire sawa muthie munene tukuragio horo wa fia atebia mukire ukumutare tigiti mukire mutare tigiti ndio injireo kuma guko Nairobi ri nginya kuu ri mopebo cukire keno mbia cigana makimwira aringirwo tu hadi floor ya 600 tigiri 600 o mundu 300 ciringi 300 cia guka na cia gucoka nginya kamugate njira-ini na okuma hindi iyo ine makunyira gutu hau makunya moni nikiona hindi ya Kibaki ri there were no groups that would visit him ati igwa ati delegations ati delegation ya gayao ethie muone acha akoni ari muri mari na representative metagwo nati acio nio mathia magaikara na munene delegate yo andu 6 ake ageta minister magaikara hau mukarikia maundu maria mararikia muthia acoka na hau thiini inyu mumenye ni arikia mutire hamwe inyu ke mukwendaga ni mukuona no ate akashi handouts no na ithuĩ nĩrĩo twakĩonire mbia na maitho hĩndĩ nĩguo tuonire mbia icio tũtaheagwo kũu rĩ andũ nĩ mahotire gũcithũkũma ũmũthĩ ũyũ waheo merĩ ũmenye ũkũmarĩa puru na ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũkorwo nakĩo nginya ũkaheo nĩ ũhoro wathira ageithio nĩ mũndũ wĩtwo Sharon mũtoto wa mama ndageithĩka mũno Sharon ageithio nĩ Steve Guadaro Nduru wa Njogu Steve Touch aja ngũgeithie Maura Manchester Felix Kiarie Kariuki Mũcobi wa Gathambi na acoka ageithio muno nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Mwangi wa Macembe anjĩra ngũgeithie mũno ageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ Dr. Gacoka Kiongo na mũndũ wĩtagwo Baba Jao acoka ageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Mwangangi Musili ekũmbĩra ngũkethi sama salamu kwa wingi agacoka akongerera kwa area acoka ageithio biũ harĩ rĩ ha kĩndũ gĩgwĩtwo Facebook ona haha nĩ ũgeithĩtio nĩ wageni wa Fair Deal wageni wa Fair Deal nĩ wakũrĩa gwitũ thaya ndiũĩ kana nĩ ũkĩũĩ ũguo na wakũrĩa gwitũ Fair Deal ici ikoragwo thaya irĩ kũndũ kũingĩ no we wageni rĩu nĩ wa gwitũ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwalimu Jagon
Hai mwalimu. Ari okure kagira kanda na ndire ndiramenya thiku ici ekaga atia. Kuma ritaya. Kuma ritaya. Ndinde tungu mutu. Of course ni yake engage na tumaundu. Tumaundu gugu. Nitukwenda tumenye uri ekaga. Katu thie gwake Dithemba ino. Christmas. Rĩu no tũthiĩ 24 ithuĩ tikĩrĩ maũndũ maingĩ ithuĩ tikĩrĩ twambe kũu tũrarĩrĩo hakuhĩ Kandara kũu karoko ga kũu no tũthiĩ ta Gakũĩ Gakũĩ-rĩ tũthiĩ kũu Gakũĩ tũrarĩrĩre tũroko-inĩ kũu 24 yothe ũtukũ tũroke gwake mathaa ma thaa 4 na tũkorwo tũkĩona wega tũtirabatara kuona gũkũroko twara ithuĩ nĩ kũrĩa ni twethe mundu haha tetha shabiki umwe twethe shabiki umwe haha haya uria mwarimu Njagoni ri ucio muige handu pending kuoma kuria kungi guothe turikiria haha wageni ni akoragwo busy muno hindi iyo tondu nirio shopping andu ni mekaga muno uguo no tuthie Nduro wa Njogu ni umuita mundu kiumbe Nduro wa Njogu ta mundu kiumbe hapana kiambe utigane nake Kariuki Mucubi wa Gathambi dahana gutanaha Sharon mtoto wa mama ndinde muwe wagatoe muguka ndangikwihera kanyama ucio kaneke undu twekitwo gwa kairi tukange manigeta go Judy giratia twaigwite turathie thiguku kwa Judy no ru Judy aikara guku Nairobi ndikaikarite atari muhiku akiuga kuri ageni marathie kuo December 25 ni twarugeirwo no haingirire tumahetia tunyinyi tutiarĩire niki Judy akijeta rucini ri tugithi kuingira twaiguire atiriri ni icoke thutha aithuothe twina atimia nyina ri meciririe ni ageni a Judy maramuhikia Ara twanyongoire ngari ucoka thutha mweka ũguo mwagucia ribathi tugithie tauni karia kari hau hakuhi ake Judy agiuka atwirage atiriri uria niwe mukuru wa Bible tige kumurora tukimuria irio cia thani cio ciathie ku Maria na atimia atie maumana hata kuga tugathie kwa Sharon mtoto wa mama ai ni icoke thutha icio ke ikihuraga ho ni hoti karibu ngimenya guku turitiga mwate na harika kou tutiethie na tutiguanire haha no kugura Judy Sharon timutano na hanini Sharon tigana ucio amba weherire Nduro wa Njogu arauga atiri we no nirio kimande unaona hau ni ajikia ja wendo ndukire ho afu ni ri ni ajiga theini ino ne kunjina ni agugucina induri kijurite one hu uria Joan Shikigwa tutigane nake uria iri turetho shabiki umwe hota gutunyita ogeni we tandu ni gukwira mundu ngihota gutuhe kanyamu tu uyu Jackie Muhambo Jackie Muhambo ikari atai ucio gutuhe kamande endagia sirio atuhe irio cia ciumĩte he mukimo ukimagwo mboco ĩrĩa nene ũguo itagwo no tutukanirie waru na noya takiumĩri ucio banda tigana ucio ucio tutikwenda kenyone mundu ungi kenyone shabiki ungi uhana tangiuga kaundu tondu Macadams Macadams tigana nake pio ciwa ihenya ndamukorire rire Macadams haria Simba Center hau uguo na hau donire ri doni hau jahandikitwo keg kari karoko kega karoko ga tukombe mundu arumaga kombe gukurora ni undu wiri ni undu wiri muno alici
ucio no ende gutuhe o age ndwe ndungiera kuheana ende gutugana ukorwo nawe ri utugi waku ni mwega biu no kiri uratugana nakio gigakundera ucio ni mwana munyinyi Naroko tutiethie ucio akona Naroko ni ageikare uyu wagwa Kairu Esther Karanja wagwa Kairu ainukaga kundu gwitagwa Gitui aya niwe nitugutindira ukiona atari itheru we baba Jau ucio ko kundu gwitagwa Heho kama ama speaker utige na aga skudi citu citikona andu mani mangihota kurora no icwiro mani agadiria gandu atana mwaura Manchester mwaura oy wa Mountain Mountain View ni ndui Mountain View akire haria Kangemi ni itura haha Kangemi ni itura ito Mountain View ni ndikiuga ni kirabu kinene ati ki restaurant kundu tungithia ati tutugu kai mwathani tukwendo twicirio ndungi muthuri utige mundu haya twiki atiriri Waweru wa umoja ito wasirio na mundu ina bushiri ucio ni na ndora kaundu keho ngona atiri na hau ndaruma ni agututwara handu hena kanyama kani twanure sirio hau ndwirake no ake acoge tunyuithie soya hau tasiana choka tuwe soya ya tunyithie soya tunda mundu uraturora wega Waweru ri ninde muwe na kaundu angiturora no riu no utumwirire mbere kiria gwika ukimwaririe umwire na ti umurie ni umwire ena ageni Rwadi ndongemuria katugoka andu acio mesirio mekaga uguo ni marithagia nguku na sirio icio ni uguo onai nguku to turi ithatu turi eri ini yakiri kale mundu yake na yaguthukirwo katuraria nguku ta ngumu atiriri tondu recia turakinya thaa cigana akiri muda wa thaa ithatu tukorwo kuu citari thinje ya mbere ithinjwo iriwe hana ya thinji iyo tumirie riu ya keri ri ituge ageni ya gatatu ru turi ithuothe nginya family yake iri ngumuria Weru ni mwega Mwethera aranjira atiri ndagitari Dr. Mwethera tino hatiriria thuri ni gwitahira atiriri teke twembe tuneane indo mundu uria ukuhotana mbeca ri etanire thiguku ena ageni changamkia Chris ici ni mbeca iria turakurehera hindi ya mambura maya ma Christmas tugakorwo tugigutuga amu uyu ni mucii wa utugi no tana twina ciringi 10,000 twina ciringi 20,000 50,000 100,000 100,300 mbeca icio ciothe no wihotanire kungikinya ati we ni ugucokia ciuria iria ukurio na ni ciuria irahutania ona ceceni either amemerekia kana tabarira citu wona worio ciuria cokia wacokia ciuria icio nawe ni ugukorwo ukiingira draw-ini wona waingira draw-ini onako ni ugucoketie ringi uikare ugicokagia nigetha nawe ugikorwo na mweke munene ciuria ici uguciruta ku ndugatinde ugithia ati library gwetha ciuria abana na ni ciuria huthu no cia inoro na tugukurehera o hau thimu-ini iyo yaku nigetha hote kwamukira ciuria ici na kuhota gucicokia no korwo ukiingira draw-ini wihotanire mbeca ri hura *236*2# ucokie ciuria ukorwo ukiingira draw-ini wihotanire mbeca baribari atia *236*2# ucokie ciuria ukorwo ukiingira draw-ini nigetha wihotanire mbeca ici ririkana uria uracokia ciuria nyingi nawe noguo gukorwo na mweke munene wa gukorwo ukihotanira mbeca ici uguo akorwo ni ugeretie geria ringi na uikare o ukigeragia gucokia ciuria icio otora tukoretwo tugituga ahotani angi onawe noguo tugukorwo tugigwitira mbeca ici ndugagitigwo na thutha hura *236*2# wihotanire mbeca ririkana ciuthi no igukuire meciria uguo uthake na uigiririki giuthi giki gitigathakwo ni mundu utakinyitie miaka 18 nigitikirie na gikahitukio ni BCLB license number 0000297. maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkireherwo nĩ Cooperative Bank.
Maabitha a honge cia ũgitĩri gũtegũra nduthoki ĩgũtegetwo ndaraca-inĩ ĩmwe ĩkarugũrio nĩ President Ruto kiumia gĩũkĩte kaunti-inĩ ya Migori. Usadha we tutigakinye hau, tusifike hapo kama nchi tutigajigue rĩngĩ. Maabitha a honge cia ũgitĩri gũtegũra nduthoki ĩgũtegetwo ndaraca-inĩ ĩmwe ĩkarugũrio nĩ President Ruto kiumia gĩũkĩte kaunti-inĩ ya Migori. Tusifike hapo kama nchi. Ucio nĩ mũharũrũka. He. Egithe we. O ũrĩa kũngĩkorwo kũhana rĩ, o ũrĩa bũrũri ũngĩkorwo ũthũkĩte rĩ, hitu isikue ati tunaweza fika hapo. Ũgwati. Tutigakinye hau. Ucio nĩ mũtararĩko wa ũgwati. Rĩu ucio nĩ mũtararĩko wa ũgwati. Ũgwati mũnene. President Ruto aroiga Kalonzo ndarĩ na kiro cingĩgweteka cia ũhoti wa gĩũteti. Na wahunjia gũtetia ndereti ĩrĩa ĩrathugundĩtwo ya kũramata ciũngano cia mahoya. Macio na mangĩ maingĩ Inooro hwainĩ. Thae moya. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank. We are you. Andũ a nyũmba, ihinda rĩrĩa tũtũire twetereire rĩu nĩ ikinyu. Mwaka ũyũ ũkirie gũthira na nĩ tũrakenerera makinya marĩa tũtacũkĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 10 nĩ Inooro TV at 10. Nĩ mĩaka 10 ya kwĩrorera TV ĩrĩa we wendete. Na rita rĩrĩ tũnyitanĩire na Murang'a County tũkenerere ũthii wa na mbere wa county ĩno. Nĩ Gĩkũyũ Festival, nĩ mwago wa ũndũire, rwĩmbo ona kwĩbarita nĩ kũrĩa Ihũra Stadium, Murang'a County. Nĩ Juma ya tarĩki 19 mweri ũyũ kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ hadi che. Rwĩmbo rũkaringithio nĩ Waithaka wa Jeni, Gathe wa Njeri, Wanjirũ wa Waya, Kariũki wa Kĩarũtara, Henry wa Werũ, Dennis Mũtara, Ng'ethe Steve, Njerũ Thĩga na Shiro Ann. Nĩ ũgoka ũcemanie na amemerekia a Inooro TV na Inooro FM. Mwago ũyũ ũgaterefoni Joy wa Macharia, DJ Mark George nake MC nĩ Jonato Gĩkonyore. Nĩ Ihũra Stadium, Murang'a County, Juma ya tarĩki 19 mweri ũyũ wa Dithemba. Ndũkanahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Mwendio thakerirwo ndacayaga. Waya kũgĩta gũteng'ania na indo cia thaka, uge nĩ ũgũcorwo tattoo, uge nĩ ũgũkorwo ũkĩnyihanyihio ciĩga imwe cia mwĩrĩ kana ikĩongongererwo, ũndũ ũcio ũcoke ũtuĩke nĩ waga kũringana na ũrĩa ũkwendaga. Gwaku kwega nĩkũ? Handũ ha gũteng'erera gwĩka maũndũ, kaba ũrĩhe mbeca nyingĩ, no ũcemanie na mũtaramu wa ũndũ ũrĩa ũrenda gwĩka. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Chairman wa biashara DT Sacco Limited Mr. Kamau Jamuku, Board of Directors na Management nĩ tũramwĩta igongona-inĩ rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawega marĩa atuĩkĩire. Igongona rĩgakorwo St. Peter and Paul Kamakwa Catholic Parish Nyeri kiumia tarĩki 21 mweri ũyũ thaa 4 rũcinĩ na rĩgatongorio nĩ Reverend Father Paul Kimani Mathenge. Biashara Sacco nĩ ya andũ othe, ahũri biashara, andũ andĩke, a mĩarĩro, arĩmi na angĩ. Tũcerere na nĩ ũkũheo utungata wothe hamwe na roni rwa gwĩkũria na interest nini ya 1% o mweri. Tũrĩ na branches nyingĩ ta Embu, Runyenjes, Kitengela, Mwea, Mairunya, Nairobi, Thika, Nanyuki, Kiawara, Mũkũrũ-inĩ, Uthaya, Karatina, Nyeri Kimathi, Nyeri Rware, Naikuru, Githurai 45, Keno na Nyahururu. Biashara DT Sacco Limited, your reliable business partner. Rĩu thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ nĩrĩkĩtie kũingĩra na ũgatũkĩrĩ na ũndũ ũngĩ. Niĩ ndirona ũndũ ũngĩ. Oneho. Tiga kwĩra mũthikĩrĩria thengio. Ũngĩtara harĩa mamũthikĩrĩria tumanĩtie na harĩa tũkinyanĩtie, we nĩ twagĩrĩire gũkwĩraga thengio hĩndĩ ciothe. Asante sana
mwathani atukinyaniria ni tugacemania haha muthenya wa rucio turainuka ku emwe kwa emwe muthuri kuri atimia itu aria twethurire oneho njitagwo Karwimbo Mukuri nundu wa mutimia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Have a good evening. Ani njitagwo Njuguna wa Wairimu ugie na ihinda riega riu ni thaa imwe hwaini. Bye bye. mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Mahida mega, Mahida mega, Mahida mega, Christmas yeno na mwaka mweru. Mahida mega, Mahida mega, Mahida mega, mwaka mweru ina irathimo. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. Kumagoko Inoro FM. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. Kumagoko Inoro FM. Inoro hwaine. Maabitha honge cia ugitiri gutegura nduthuki gutegetwo ndaraca-ini imwe. President William Ruto agikahuthira muthenya wa rucio kuria kaunti-ini ya Migori. President Ruto arauga Kalonzo ndari na kiro ciigie gweteka cia uhoti wa kiuteti na hunjia gutetia ndereti iria irathugundwo ya kuramata ciũngano cia mahoya. Wale watu wapumbavu wa mambo ya shares, hiyo ni siasa duni, siasa ya watu wajinga. Wende kawa ikiwa ni mambo ya kuua vijana wetu majenzi, mimi siwezi kuwaua. Niratuhinyiriria twetahunjia twetaikaria bururi uyu tondu ni turi na wiyathi wa gwika public participation na njira iria yagiriire. Muthingi wa bururi ni utonga wa bururi. Utonga wa bururi ungithie uhuke kiria giothe turona ni kiagari. Inflation Kawangware imeongezeka, watu wanatoka Kenya, wanatoka wanakuja kutafuta kazi, watu wamesana, sasa wako takriban 1500. Police post yenyewe haitoshi. Mbere ya tuonetio kina beko ni hali ile contractor beheria post cia ha atitware na ara kweheria thaa ici turathio nacio. Tha imwe cia hwaini mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni imetha-ini itu ya mohoro guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM na maya ni mutukuhariria ithaa-ini riri na njira ithiranite. Njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Honge cia ugitiri kuria kaunti-ini ya Migori ni ihithuririe icunguruma mugwanja cia nduthuki ihithitwo rungu rwa ndaraca ya Nyatike. Ohoro makiria ugite ndaraca iyo ni imwe ya iria President William Ruto atanyitwo gukahuthira muthenya wa rucio hindi icera riake kaunti-ini iyo, na ataramu a nduthuki ni mahotire gucitegura hatari hathara oro yothe, ikirikana iguthinikanitio kana iguthikanitio marima-ini maronekana ta menjetwo mweri muthiru. Ohoro yo kana ni ohoro hanikite mieri mugwanja tu thutha wa president kuhurwo na kiratu hindi ya mucemanio wa muingi oro kaunti-ini iyo ya Migori. Muciĩ watu ginotana. Mutongoria wa bururi William Ruto ni agithitie kiene icoka cia kiuteti cia mutongoria wa kiama kia Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, akiuga ndari na kiro ciigie gweteka cia kiuteti. Oigite riria Kalonzo atungataga ta munini wa president ni agire kuigiririka na maundu magituithania moritu ma muingi kuhitukira tabarira cia ukoria. Akiaria kuria kaunti-ini ya Turkana, president oigite Kalonzo ndari na rekodi oro yothe angirugamia maundu maria anekira Kenya ihindi ya utongoria wake ta munini wa president orodumwe na ta minister mwandiki witu Sam Njuguna ari na uhoro uyu makiria. Icera ria President Ruto mwena wa Lodwar igongona-ini ria unduire ria Tombong'uro Lee
ahũthĩrire kanya kau kũnyũrũria ang'etheri ake a kĩũteti ũmũthĩ akĩerekera mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka. Juzi niliuliza jamaa mwingine, sasa wewe umekuwa uongozi 50 years. Wewe barabara ya kwenda kwako ni ya vumbi. Umekuwa uongozi 50 years. Kama una akili ya kupanga barabara ya kwenda kwako, utakujaje kupanga uwe na akili ya kupanga barabara za kwenda kwa Wakenya hii ingine? President agĩkinyĩrĩria waki wa barabara ya Kibwezi gũthiĩ Bondoni rwakirwo nĩ Kalonzo ta ũrĩa akoretwo akiuga hĩndĩ arugũririo hĩndĩ ya wathani wa Uhuru Kenyatta, hĩndĩ ĩyo agĩtungata arĩ ta mũnini wa president. Hiyo barabara ya kutoka Kibwezi, mimi nataka mgugu tarehe 6 Disemba 2016, mimi na Uhuru Kenyatta tulikuwa Kibwezi. Ruto ategũtigithĩria kũnyũrũria Kalonzo akiuga na nĩaremetwo nĩ gwaka barabara ya kwerekera gwake mũciĩ, ũguo ndarĩ na ũhoti wa gũgatungatĩra Akenya. Njokanĩrio ĩno ya kĩũteti ĩkĩonekana kuoya mwerekera wa njino na irumi, mũthĩ wa ira Kalonzo akĩenda Ruto gwĩthema ũteti wa irumi. Rais William Ruto alikuwa Kiambu, badala ya kwenda kuabudu alifanya mimi ni subject. Aninashambulia mimi, anasema mahali inatokako hakuna barabara. Ĩndĩ Ruto agĩkinyĩrĩria ang'etheri yake matirĩ na kĩũga gĩa kĩũteti gĩa kũng'ethanĩra nake makĩria mĩtũ-inĩ yake ya kũgacĩrithia bũrũri ũyũ. We cannot continue to develop at the rate at which we are developing. How can we be 60 years independent and 80% of Turkana County lives below the poverty line? Mweri mũthiru hĩndĩ ya icera rĩa President Ruto ikamba-inĩ nĩokĩrĩire Kalonzo akiuga ndarĩ na ũhoti wa gũkang'ethanĩra nake hĩndĩ ya ithurano cia mwaka wa 2027. Wale watu wapumbavu wa mambo ya shares, hiyo ni siasa duni. Kufilisisha nchi kwa ufisadi wa hali ya juu. Mimi ni mjinga kweli, siwezi kufanya. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro oigĩte no egũthiĩ na mbere kũruta thirikari ĩno ya gatano mahĩtia kũrũmĩrĩra ngombo nyingĩ iria oigĩte itirĩ na umithio. Amwe na ũguo no atetetie wendia wa honge cia thirikari ta kambuni ya ũkinyanĩria ya Safaricom, akiuga macio nĩ methugunda ma kuonjia honge cia mũingĩ iria itũrĩte ciĩhandĩte. Akĩaria mwena wa Kĩamũturi kũrĩa Mathioya, oigĩte thirikari yaga kugĩrĩrio ĩtiganĩrie maũndũ maya, bũrũri waya kũhorokera irima-inĩ iritũ rĩa mathirĩ. Mwandĩki witũ Victor Kinothia arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro athiĩte na mbere gũkũmithia na kũruta thirikari mahĩtia nĩ kĩrĩa augĩte nĩ nyota wa kuoya ngombo kuma nja wa bũrũri. Augĩte ndegũteanĩria mĩtũ ĩno kuona ũndũ ũyũ wathiĩ na mbere bũrũri waya gũgekora irima-inĩ iriku rĩa mathirĩ ũtakahota kwĩruta. Na he maũndũ ngoretwo ngĩaria, na maũndũ macio ndiramaria tondũ gũtirĩ mangĩ mangĩario. Ndĩramaria tondũ Mheshimiwa Mbaũgwa Gweta, mũthingi wa bũrũri nĩ ũtonga wa bũrũri. Ũtonga wa bũrũri ũngĩthiĩ ũhuke, kĩrĩa gĩothe tũrona nĩ kĩaga riri. Oroho nĩ amenereirie itacokia rĩa thirikari iria kũmba kĩgĩna gĩa kũngania mbeca iria irĩhũthĩkaga gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte. Nchi ya Kenya tukikosa kubadilisha mwenendo, hatuendi vizuri kwa mambo ya madeni. Sababu jana tuna launch project ya 5 trillion. Pesa tumekopa from 2022 August. Pesa nchi ya Kenya imekopa from 2022 August to now is almost 4 trillion Kenya shillings. Na hiyo sijahesabu ile pesa tumekopa ya kulipa madeni ya kitambo. That is what is called only net debt. Na kuona ũteti wa gĩthurano gĩũkĩte ũthiĩte na mbere gwakĩrĩria, mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya ũrĩtio gũthiĩ na mbere kũnyitana nĩguo mũgambo wao ũkaiguĩka hĩndĩ ĩyo yakinya. Marĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma Beth Njoki ũrĩa nĩ nyina wa mũrutani mũnene wa mĩaka mĩingĩ Julius Mũraya mwena wa Kĩamũturi Mathioya. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Meharĩrĩria ma ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ magĩthiĩ na mbere, mĩhang'o ya biacara gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi ĩronekana gwĩkururia na kwaga agũri aingĩ. Kũringana na endia nguo, namba ya agũri arĩa marekinya nĩ nini mũno ũkĩringithania na mĩaka ya nahau kabere rĩrĩa wonjoria wa nguo wanyitaga thing'a. Na kũrũmĩrĩra mwerekera ũyũ, onjoria aingĩ moigĩte matirĩ na mbeca cia kũmahotithia kuoha thabarĩ gũthiĩ icagi-inĩ gũkũngũĩra thigũkũ ĩyo hamwe na arata oro ũndũ ũmwe na andũ a bamĩrĩ ciao.
Gathani Kamau atinda akĩriũnga gatagati-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi na ahũndoka na riboti ĩno. Ihinda tarĩrĩ oro mwaka mehereria ma thigũkũ ya Kirithimathi na mũico wa mwaka makoragwo manyitĩte thing'a. No mwaka ũyũ maũndũ nĩ mũgarũ mũno thĩinĩ wa nduka cia kwendia nguo. Thĩinĩ wa thoko ya mahiga mwena wa Gĩthũrai gũkũ Nairobi, Tony Otieno rauga maramũkĩra namba nini andũ arĩa marayumĩria kũgũra nguo cia thigũkũ mũgarũ na mĩaka mĩhĩtũku. Hata ukiangalia movement ya watu ni tofauti kidogo, ni watu hawana pesa. Saa hizi ningekuwa very busy, lakini watu wa customer wanaingia moja hivyo, watu ni wachache, kazi pia sio mingi. Ndeto no ta ino nginya kwĩ muonjoria Peter Kimani kũrĩ gwĩte namba nene ya onjoria arĩa mareyumĩria nĩ arĩa maroka kũgũra uniform cia ciana nĩ ũndũ wa cukuru kũhingũrwo mweri wa Januari mwaka ũyũ. Wonjoria wĩ thĩ biũ tondũ ona tũtirona andũ arĩa twendagĩria. Ũngĩrora last year twarĩ na andũ aingĩ mũno gũkũ kwahihinyanĩte biũ, no mũthĩ ũyũ ona nduka citũ ciĩ open gũtirĩ mũndũ tũrona akĩingĩra. Nĩ macokete makauga kuma na ũhagũku wa ikĩro cia ũtonga wa bũrũri matigũkorwo makĩoha thabarĩ gũthiĩ kũnyitanĩra na andũ a famĩlĩ thĩinĩ wa mambũra maya. Niĩ ngũrĩrĩra gũkũ tondũ nginya mbeca ciothe niĩ ndunyĩtwo nĩ thirikari. Thaa ici wonjoria ũrĩa koragwo twĩnaguo gũkũ gũtirĩ andũ maroka kũgũra, gũtirĩ kĩndũ tũrendia, gũtirĩ maũndũ marathiĩ na mbere ma kawaida. Niona nĩ ndĩrarigwo thirikari ĩkiugaga twĩ mawĩra na no magũtwĩtia maratwĩtia mbeca citũ cia mũhuko magatũninĩra. Rĩu ona kũrigwo ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, hihi tũrĩ aũ, tũrĩ a thirikari ĩrĩkũ? Ithuĩ tũĩ andũ a kwĩhang'ĩra ithuĩ enyewe. Mimi niko tu Nairobi bwana, hakuna pesa bwana, kazi hamna bwana. Sasa tunakaa tu tukibahaisha tu, customer wanakuja moja, hakuna pesa. Alafu naye shule iko karibu hapo kufunguliwa next year tarehe 6, shule zinafunguliwa na hauna kakitu, uko na watoto pale wanafaa warudi shule. So mimi niko tu hapa, siendi mahali. Kũringana na riboti ya rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ KNBS ya mweri mũhĩtũku, thogora wa mũtũrĩre nĩ wagũire nginya gĩcunjĩ kĩa 4.5 harĩ igana kuma gĩcunjĩ kĩa 4.6 mweri wa 10 mwaka ũyũ. No Akenya matiraigua ũhũthũ wa mũtũrĩre ona njĩra oro yothe. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Nake munene wa borithi Douglas Kanja Kirosho oigĩte ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie na njĩra nene bũrũri-inĩ hĩndĩ ĩno ya mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ. Akĩaria thukuru-inĩ wa makurutu ma borithi wa Kĩganjo kũrĩa Nyĩrĩ, oigĩte maobitha borithi arĩa marĩ rũtha nĩ mathĩtwo macoke wĩra nĩguo gũteithia aruna ao kũgacĩrithia ũgitĩri wa mũingĩ. Orĩtie Akenya gũteithania na borithi na njĩra ya kũheana ndũmĩrĩri ingĩthatia ngero ciothe ingĩthugundwo gũthũkia thayũ wa mũingĩ rĩrĩ ũrakũngũĩra na arata na family ciao. First of all, I want to assure the Kenyan people that our country remains safe and secure. It's safe and secure as we speak. Number two, all the security agencies, police officers included, are on high alert during the festive season. None of us is going to enjoy the Christmas because we'll remain on guard all through. So proper measures have been put in place. In fact, we have even recalled those officers who are on leave so they can be able to rejoin their colleagues and ensure that our people can be able to enjoy the festive season as we ensure that this space remains safe and secure. Amwe na ũguo nĩ arutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ ahũthĩri a barabara arĩa mekũnyitĩkana makĩagarara mawatho ma barabara. Oigĩte maobitha borithi cia traffic marĩ cemba gũtigĩrĩra nĩ mathatia mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩcangagĩrwo nĩ matereba matarĩ na kĩharĩro. Oho nĩ atarĩte Akenya metheme kũnyua njohi na gũtwarithia ngari marĩa rĩu ĩndĩ matũgĩrie ũbacĩrĩri mũnene wa famĩlĩ ciao hamwe na ahũthĩri angĩ a barabara. And at this juncture, I would like to advise our drivers, all those who are driving along, on our roads, to drive carefully so that they can be able to take care of the others, they can be able to take care of the pedestrians, those riding motorcycles and the pedestrians, and everybody else. They must take care of that. So I want to urge them, be very, very careful while using the roads. Nobody should drink and drive. That one should completely be avoided because it is well known that when one is drunk, there is impairment in terms of, even judgment, which can result into serious accidents. So we want people, especially now that we are moving towards Christmas, to be very, very careful. Shesheni hakuwe nao.
Tumurike ciĩgiĩ makanitha kũrĩa ngwatanĩro cia ahunjia kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu na imendereirie mbunge ya bũrũri nĩ kwendekithia gũtũnga watho wa kũramata ciũngano cia mahoya na ahunjia acio rĩu nĩ mahandĩte cira igoti-inĩ makĩenda mbunge ĩrũgamie gũcirĩra na kũhĩtũkia watho ũcio makiuga nĩ nginya mũcango wa kanitha ũkuruhanio harĩ ndereti ĩyo. Kamĩtĩ ĩrĩa yathuthuragia ngero cia kũrĩa Shakahora nĩyo yendekithirie makanitha maramatwo nĩguo gwĩthemana na ngero ta icio rĩngĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Kuma kũrĩa Kiambu, Charles Gĩkũnga wa Kariũki arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ahunjia na atongoria makanitha nĩ maumirĩte kũmenereria rĩendekithia rĩa gũtungwo kwa watho wa kũramata makanitha. Mbugu wa Mathwe kutoka Uplifted Pentecostal Churches na ena njĩra nyingĩ mũno cia gũtũma andũ maikaranie na thayũ. Twakĩũria thirikari ĩrute wĩra wayo nake Ngai arute wĩra wake nayo kanitha ĩrute wĩra wayo nĩgetha o mũndũ arute wĩra ũrĩa ahetwo nĩ Ngai na ahetwo nĩ katiba. Twamakwa njĩtagwo Apostle Esther Kamau na nĩratũhinyĩrĩria twĩtahunjia twĩtaikaria bũrũri ũyũ tondũ nĩ tũrĩ na wĩyathi wa gwĩka public participation na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya National Gospel Ministers Alliance Stephen Idsho. Ahunjia aya marauga nĩ mathiĩte igoti-inĩ kũrũgamia gũtungwo kwa watho ũyũ makĩenda kwĩramata kũringana na ngwatanĩro ciao. Katiba ndĩarũmĩrĩirwo na mũndũ ũgwĩtwo Mũngatana atwara biru ĩno ndĩrĩ na public participation. Watho ũyũ nĩ ũreganĩte na katiba na nĩ ũhatĩrĩirie kanitha mũno tondũ rĩu gatikinya mbeca iria ihothagwo gũkũ nĩ kũrĩ ũkaga audit kuma gwĩ commission iyo ya religious affairs mageka audit ya mbeca iria ciahothwo cia taithi iria ciaheanwo na nĩgetha kanitha ĩno ĩtuĩke atĩ nĩ rĩrĩhaga igoti. Ahunjia aya no maranyita mbaru ngwatanĩro ya makanitha NCCK ĩrĩa yathĩte ahunjia kwaga kũhũthĩra kanitha ũndũ umwe na nguo nyamũre cia kanitha ũteti-inĩ. Let them not be given prominent position. If they give money, let them give just like other worshippers do. They put it in the basket and they should not be declared with fanfare and ceremony. And also when they want to speak, let them speak outside the church, not on the platform or the pulpit of the church. Rĩu nĩ marenda mũingĩ gũkuruhanio wega rĩrĩa mbunge marenda kũhĩtũkia watho o wothe makĩorota thirikari nĩ kũhũthĩra icoka ciayo gũthingĩrĩria na gũtindĩkĩrĩria mawatho kũhĩtũkio. Katiba gĩtĩo na ndĩrahe igoti gĩtĩo. Igoti no rĩngĩtua ũndũ mekaga ũrĩa marabangĩte megwĩka. Ona mero katiba yugĩte ũũ matiretigĩra. Koguo tũroiga atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩũru na bũrũri witũ wa Kenya na nĩkĩ President Ruto wonire ũgĩtigana na andũ magũteithirie. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkũnga wa Kariũki. Tũharũrũke kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa makĩria ma nyũmba 30 nĩ icinĩtwo mwena wa Transmara ya mũhuro kũrũmĩrĩra ngucanio gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ igĩrĩ nĩ thutha wa mũndũ ũmwe kũhũrwo rithathi mũthia-inĩ wa kiumia kũrũmĩrĩra ngucanio cia mĩgũnda. Na rĩu aikari acio methete mwĩgitio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Sankare magĩtigĩra gũtharĩkĩrwo makĩria. Mũmbunge wa Kilgoris Julius Sunkuri nĩorĩtie minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen kinya mwena ũcio nĩguo gũcokia thayũ wa mũingĩ kuma kũrĩa ũkabi-inĩ. wa Nyoike wa Mbũgu arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Thutha thikũ nini kuma mũndũrũme ũmwe ahũrwo rithathi mwena wa Transmara ya mũhuro kaunti-inĩ ya Narok nĩ ũndũ wa ndũrĩrĩ igĩrĩ gũkanĩrĩra rũrĩrĩ rwa Maathai na rũrĩrĩ rwa Kalenjin. Rĩu nyũmba makĩria ma 30 nĩ icinĩtwo thutha wa imwana kuma mwena wa Roma na Roti kwĩyumĩria na gũthũkangia indo cia mũingĩ. Na rĩu arĩa maikaraga mwena ũyũ makĩonekana hatirĩ ũndũ ũngĩ marĩ naguo tiga gũthama matoe kũrĩa marathiĩ, aingĩ magĩetha ũteithio thukuru-inĩ wa Sankare. Na kũringana na John Lono akiuga arĩa maramaingata nĩ arĩa mamendeirie mĩgũnda. Na imekuwa mashangao kubwa sana juzi wakati tulivamiwa kwa shamba yetu yenye ilikuwa miaka 12 sasa hivi tukiishi kwa hizo mashamba, na tumeshangaa wenye walituvamia wenye walituuzia. Agostino no akiuga arĩa mamakorie nginya na macinga na matigire indo ciothe nginya mahiũ. Watu walikuwa nakuja asubuhi mashamba yetu nakuja kuvamia sisi asubuhi na mabunduki, akaua watoto wawili wachanga. So saa hii tuko shule, saa hii tuko njiani, tuko na shida. Hawa watoto walikuwa na uawa, sisi tunasangaa naua kwa nini, na sisi tulikuwa tunanunua shamba na pesa yetu. Tulinunua shamba na tukapeana pesa yetu, hakuna mtu nadai sisi. Kale Nyamu akiuga nginya nĩ marathĩnĩka kuona nginya ciana cia wĩtire na irio na nĩ marigwo ũrĩa megwĩka. Sisi tuko shule hapa. Tumekuja na watoto shule na hakuna chakula ya kukula. Hakuna kabisa. Tuko na teka sana. Tumekuja shule lakini tunazeeka. Ambia serikali.
ya Mungu tafadhali atusaidie sisi. Atuletee chakula tu. Naambia watoto wewe kwa mchele. Hakuna shamba ya kukuwekea. Hakuna tangu wiki mbili amepita. Lakini hakuna. Taambia Ruta atusaidie kabisa. Atusaidie sisi. Kabisa tasia chakula hata. Nake mũmbunge wa Kilgoris Julius Sunkuri akĩũria minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen ekinye mwena ũyũ kuona andũ marĩ na mĩcinga ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte guoya aikari ya kaunti ya Narok. Watu wanapigana, wanashambuliana, watu wamewawa, watoto pia wamewawa na mambo yanaendelea kuzoroteka kabisa katika hiyo area. Na pia mpaka wa Transmara South na Transmara West katika Ngararu na Enosain watu wanajihami ili kupigana na wamepigana tayari, mtu amekufa na wanataka kumwambia bwana Murkomen, mheshimiwa Murkomen, waziri, kujeni Transmara fanye kazi ya kufanya amani hapa. Ngiripotera muciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbugua. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Tũtirihĩre kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa aikari a matũũra manana wodi-inĩ ya Gathigiriri kũrĩa Mwea Kirinyaga nĩ mathũkangirie na kũmunya itingĩ irahandĩtwo kaburi-inĩ ka mũingĩ ga Kirogo. Itingĩ icio iragathĩkĩtwo nĩ maobitha rũhonge rwa ũthuthuria wa mahiũ na mĩmera KARO arĩa marathongithĩtie rũgiri rwa mũgũnda wao. Aikari acio marĩ na matũkũya maingĩ matetetie rũhonge rũu nĩ kwenda kwĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũgũnda ũcio, oro rĩrĩ marĩ na ĩka 200 cia tabarĩra ciao. Na mũnini wa komishina irathĩro rĩa Mwea John Mwenda na maabitha rũhonge rũu maima na kahinda karitũ kũhoreria aikari acio arĩa makinyĩrĩirie kuga matirĩ hĩndĩ marĩneana ona ikinya rĩa kaburi kau. Johnson mũrĩithia arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ona nĩ aranegena kaburi nĩkĩ gĩtũmi kĩu na kaburi nĩ yarĩ nene mũno kwanza magũtũthũkia gũkũ meciria tokana mũthee hapa tũkuga nĩ kando marathikũrio gũkũ na toka twakora matirĩ maranja kũthikũrio no nĩ marathikwo na tĩri ũngĩ igũrũ. Kiuma gĩcanjama kĩnene marĩrĩa aikari ya wandi ya Gathigiriri kuma gĩcagi gĩa Kirogo, Mahiga-inĩ, Matandara, Kamucege, Bahati, Kĩriko, Mwathĩ-inĩ o vamwe na icagi irigicĩirie cia mũcere makorirwo magĩkinya thĩinĩ wa kaburi ya Kirogo na kuga koimana kaburi ĩno ĩtĩgũkorwo ĩkĩirigwo. Tuko na surveyor wa National Irrigation Authority na wale wengine waende waonyeshwe mahali beacon yao iko. Wakionyeshwa hiyo mũteithĩrĩria wa mũnini wa county commissioner thĩinĩ wa county nini ya Mũirathĩro nĩwe John Mwenda o vamwe na cibu itũra rĩa Gathigiriri nĩmaumana ivindi rito kũgirĩrĩria mũingĩ ũtigakorwo ũkĩmunya ikingi ici iricokire ciamunywo na gũcoka gũthamio. Sasa tutulie, tukue watu wa amani, tusiharibu mali ya serikali. Nimesema hii ni mali ya serikali, is our taxes. Kwa hivyo tusiharibu kitu chochote na tusikue na kelele, tungoje professionals wafanye kazi yao. Tukutane hapa tena, ndio huyu MCA mheshimiwa wenu wako hapa, tuende tuone mahali beko nimewekwa. MCA wa ndino ya Gathigiriri nĩwe Benson Ngaho wanoe mũtongoria wa ringi thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga nĩ akorirwo akiuga koimana kaburi ya Kirogo ĩtĩgũkorwo ĩkĩvutio. Tũtekanĩria atĩrĩrĩ mbere ya tuonetio ngina bacon harĩa irĩ contractor beheria posti cia ha atutware na kweheria thaa ici tũrathiĩ nacio. Mũico thirikari nĩ ĩkorirwo ĩgĩtorio nĩ mũingĩ wa wandi ĩno ya Gathigiriri na gwĩtĩkanĩria atĩ kaburi ya Kirogo gũtirĩ mũndũ egũkorwo akĩmĩhutia. Na kwarĩ na kĩrĩkanĩro KARO ĩka ciao nĩ 200 kwĩna arĩmi mahetwo mĩgũnda nĩ NIA koguo matigũkorwo affected nĩ macokio mĩgũnda-inĩ yao na kaburi ĩkũrimeini ũrĩa ĩhana. Mekwoya kaburi tũtirĩ kũndũ kũrĩ kwa gũthikana, no matwĩrire okorwo ti ũguo marekererie hiti tũkahea maiti hiti ikarĩa okorwo tũtikuona wa gũthikana kana okorwo ti tũkaheana andũ magaikio kanaro. Hau hangĩ nĩ tũrenda beacon harĩa yarĩ kuma kĩambĩrĩria ĩcokio o hau nĩgetha andũ aitũ mone gwa kũhurũkio na mĩgũnda itũ ĩtige gũthiĩ na thirikari. Riboti Inoro FM kuma thĩinĩ wa mbĩrĩra cia kaburi ya Kirogo thĩinĩ wa wandi ĩno ya Gathigiriri Mwea kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Riboti ya Mũrĩithi nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro hwainĩ thaa imwe na njĩra ithiranĩte nĩ kũhũndũka na mangĩ wona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka
tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Aikaria gatamayo uguthie mutamayo ginya gitamayo gatondo o ginya metondo-ini othe nĩmwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo